Ĩ maitho kũgĩa manyira ona ngoro ya ngũrũ arĩkuo kĩmũrĩ kĩa mũndũ wothe mwaganu ona ũguo no mahĩtia kũgĩa maitho ma ngũrũ na moko marĩa maitaga thakame ta ĩtĩtie. Nakuo kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, arogi na maraya na arĩa moraganaga, ahoi mĩhianano na arĩa mahenanagia, kũu nĩkuo magatũra tene ona tene. Amen. Ahoi mĩhianano, oragani, arĩa mahenanagia, Ahũri ũmaraya. Ahũri ũmaraya na magui. Na magui. Ĩĩ, kũu nĩkuo magatũra tene tene ona tene, into brackets. Mĩndĩ ona mĩndĩ. Yes, by the way, nĩ kũrĩ tene na tene na nĩ kũrĩ mĩndĩ na Mĩndĩ ona mĩndĩ. Mĩndĩ. Ngwĩciria mĩndĩ na mĩndĩ yũkaga harĩrĩ ti tafadhali. Ĩĩ, nĩ gakengere ga gũkũririkanagia nĩ tene na tene. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, na ngwĩraga moto ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, kĩndũ kĩa mbere gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai. Amina. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Atũmaga kure, atũmaga kware, atũmaga kũgĩe bũthi, atũmaga kũgĩe ng'aragu, atũmaga kũgĩe kũhũtwo, agatũma kũhũnwo, atũmaga kure, agatũma kware, atũmaga tũtũre muoyo na nĩwe ũtũmaga gũkuo. Rĩtwa Na rĩake rĩrogocwo. Yes. Amen. Na no imagine thaa ici kwĩ mũndũ ũraikia thari atuĩkane akue. Ma ũhoro Mũndũrũme ũthire. mũgima ta niĩ mwega, mũtumia tawe, Mũrũngarũ. nĩ hĩndĩ araikia tharima atuĩkane. Ũhoro wake ũthire. Andũ ao marĩre, andũ ao maomboreze, nĩgetha ciugo ihinge atĩ nĩ Ngai waheanire na noyo wacoka wacokera. Nĩ Ngai waheanire. He kanyamũ ka mboaga mũno tondũ niĩ ndanagĩcemania na maũndũ ta mau, my mother ahurũkĩte na my father, atĩ nĩ tũrakwendete mũno no Ngai arakwenda makĩria. Okay, ti ũru, no mũndũ ũcio ũkoragwo ũkuĩrĩirwo nĩwe ũmenyaga. Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkorwo no ũrandĩka ũguo tiwe ũkuĩrĩirwo. Nĩkĩo gũkũ twendaga kwamba kũgathĩrĩria Ngai. Amen. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩheo kĩa muoyo. Amina. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrokire thibitarĩ ũmũthĩ kũthi kũrora mwana wake. Akomire kũu mĩaka ta 2. Nĩ mariganĩrirwo ũrĩa mũndũ arutaga wĩra akona mbia. Nĩ kũrĩ mũtumia tawe wakomire thibitarĩ mĩaka ta ĩyo 2. Ndoĩ ũrĩa mũtumia aikaraga na ciana ciake. Na ithuĩ tũrĩ ohore. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũtirĩ handũ. Tũtirĩ handũ. Rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Andũ andũ na andũ rĩrogocwo. matigecirie atĩ nĩ kũrĩa wega, ũkũrĩa diet. No, no, no. Aca, ti diet. Ndũgecirie acio mararĩte atĩ nĩ kũrĩa marĩte ũru. Njiguaga makĩrwo atĩ ũnyuage cucumber. Tianga karati thĩ. Ndũkarĩage nyama. Ndũkarĩage nyama. Choma tigana nayo kabisa. Ĩĩ, atĩ anga ũrĩage greens. Na no wega, ti ũru. Nĩ wega. No ndingariganĩrwo atĩrĩ, ngauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio twerirwo tuoka Nairobi. Rĩrĩa wagĩire kanyamũ rĩ, nĩguo mathĩna mau ma ndũkarĩe nyama mokire. No hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ. Na gĩcagi gũtiarĩ Ũkona. diet. Nĩ kĩrĩa kĩ handũ arĩkũ. Nĩ kĩrĩa kĩoneka. Nĩ kĩrĩa Rĩu kĩonekana. ũrĩaga kĩrĩa ũrenda. Ũrĩaga kĩrĩa ũrenda. Hĩndĩ warĩaga kĩrĩa kĩroneka. Rĩtwa rĩa Ngai Nĩ maũndũ rĩrogathwo. mangĩ nĩ magwĩciria mũno. Mũno. Betty. O mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ mũno. Ngũrehagĩra arata akwa, andũ angĩ tũtiũaine nao, atumia, athuri, ĩ, angĩ tũkaga tũkaria nao cia mũciĩ, ĩ, angĩ nĩ tũkaga tũkaria nao cia kĩhiko. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, ũmiminye, ũsubscribe, ũtũsubscribe-ĩre, twandĩkĩre thamanji hau thĩ ũrie kaĩ ũmũthĩ mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga yoka nao. Ũcoke ũhihinye ngengere ĩyo ya notification Notification bell. bell. Ĩĩ, nĩgetha kĩrĩa gĩoka ũgakoragwo wĩ wa mbere. Wĩ wa mbere kuona. Ah, ngwenda mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ akũgeithie, akwĩre marĩtwa make mothe, atwĩre kũrĩa aumĩte. Wona arĩkia gũtũgeithia, immediately twambĩrĩrie ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Amina Ngai. Karibu sana. Bwana asifiwe sana. Atukuke Mbuzi Day. Bwana wa majeshi. Ainuliwe milele. Apigiwe keyboard. Apigiwe gitaa. Na mjoro. Apigiwe gitaa na mboya. Bwana wa majeshi. Bwana wa mabwana. Karibu na sana. Mungu wa miungu. Yes. Asante sana, Mbuzi Day. Karibu sana. Nĩkĩo The K word that has part of. It Eh. puts itself. It sits itself. It sits itself. Yes. It is nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Na gĩthiĩte Nĩ Ngai. ng'ongo na ng'ongo. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Guothe Nĩ Kenya Ngai. na nja wa itoka cia bũrũri wa Nĩ Kenya. Ngai. And so congratulations Yes. wa mbere nĩ Yes. wĩra mwega mũno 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 ũraruta. Yes. Na kwĩ hĩndĩ wathiaga ũkiugaga we agai gũka thaa ici. Ĩĩ. Kũrĩ hĩndĩ rĩkinya. Ĩĩ. Ona nditigĩte na ndigũtigithĩria. Nĩguo mũheani wa kiugo augaga. Ĩĩ tondũ nakĩo kĩoneki nĩ kĩnene. Yes. Atĩ twandĩke kĩoneki gitũ na namba nene. Very true. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũteng'era, mũteng'eri agũteng'era agakĩona. So congratulations ũthiĩte wega mũno. Yes. Na nĩ ngatho nĩ kũhe platform ya nĩkĩo kĩigaga. Karibu sana. Athikĩrĩria kuothe, macambĩki, eroreri a nĩkĩo kĩigaga television. Yes. Geithĩkai harĩa hothe mwarũma mwĩ Yes. Kenya. Yes. County number 1 hadi county number 47. Yes. Nja wa itoka cia bũrũri wa Kenya. Yes. Gĩtarũ kĩa Africa. Oh yes. Gĩtarũ kĩa America. Yes. Gĩtarũ kĩa Australia. Yes. Gĩtarũ kĩa Europe nginya USA. Yes. Guothe tũkauga Yes. nĩkĩo Kĩigaga. kĩigaga. Oh yes. Oh yes. That is a very good advert. A very good one, eh? Yes. Rĩu nĩ ndoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ii. Nĩ thaa cigana? Thaa ici nĩ thaa ĩmwe ĩtigĩtie kuota. Gũkũ gwitũ. Mũthuri wĩ kĩo. Ngũgĩka atĩa rĩu? Mũthuri Na wĩ mwana kĩo. wĩ kĩo. Nĩkĩo Na kĩigaga. ona niĩ ndarahũka tene mũno. Ndĩna Ĩ? kahoma kanini na nĩ Don't mũkũnjohera. worry. Ndaria ta ndĩrahingana Don't worry. Mũkamenya nĩ kahoma. Homa mũndũ aciaragwo nayo. What do you mean? Yes. Homa nĩ mũrimũ wa Ngai. Nĩguo ona kana gakĩgamba tie tie karũkenge. Homa ũciaragwo nayo. Ona ũngĩmĩnyuĩra ndawa ĩthiaga 7 days kana 14. Yes. Okay. Ũguo ndũkaigua wĩna thĩna. Asante. Yes. Njĩtagwo Evangelist Betty wa Macharia. Yes. No andũ aingĩ makĩnanagia makanjĩta Beatrice. Yes. Na niĩ Wa Macha. Wa Macha. Ii. Na Macharia rĩ Yes. nĩwe Yes. mũthuri wa mami. Oh. Ĩĩ, we mũthuri wa Nĩ wega. mami. Yes. Yes. Mũthuri ũcio arotũra mũno. Arotũra mũno. Nĩ tũwaine. Nĩ mũthuri wa Na maitũ. magegania. Yes. Na maitũ na Yes. akwendete mũno. Na agagũtĩĩa mũno. Of course. Takwenda gũte matharĩ. Ĩĩ. Njiarĩirwo itũra rĩa Koimbĩ. Na Koimbĩ nĩ kũrĩa ũguo South Africa. Gwitũ gwĩtagwo South Africa. Handũ mũikũrũkaga mũrutĩte iratũ. I'm telling you. Tũkere. Ndonire kwanyu ahiki. No ndirĩ. Ahiki ahiki a kwanyu othe tũkere. Narĩ korwo kamera ĩyo no yoe ndirĩ. Tũcokanĩrĩirie ũũ. Ndũĩ worĩte tene. Aguo wĩ mũinũki. Inũkaga rĩmwe mwaka. Gwitũ nĩ kũrĩ barabara ĩtagwo South Africa Road. Na yakirwo nĩ nĩ mũheshimiwa Ndindi Nyoro. Na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Ruthuri. Yakirwo nĩ mũheshimiwa Ndindi. Ruthuri Avenue. South Kweli. Africa yetiwe South Africa tondũ nĩ kuonekaga gwĩ gwĩ kũndũ kũraihu mũno na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kĩngĩonekire ta kĩngiuma gatũra kau gĩa gwĩtwo Koimbĩ. Tiga bara. Eh? Tiga bara ĩtagwo South Africa. No nĩ kwanyu nĩ kwanyu. East or West, home is the Mũciĩ best. no kuo. Ũthiĩ kũ kana ũthiĩ Mũciĩ no kũ. kuo. Mũciĩ no kuo kwega. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Pole. Ũgathomera. Nĩkuo njiarĩirwo na ngathomera. Ũgathoma nginya secondary. Ngathoma nginya secondary. Rĩu ithuĩ tũtiagĩkinyire secondary. Na nĩ ndacokire ngĩthiathia nginya na mbere ngĩthiĩ university. Ngai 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 ngai. Rĩu we nĩ ũthiĩte university. Yũkũnina. Okay. Ĩno interview nĩ gwĩkĩka ũmũthĩ. Ĩni. Rĩu we wĩ wa university. Ndĩ wa university. Mwĩna Ama Acai Mũkei. university. Twĩna Acai Mũkei. Eh, Ngai waheanire. Niĩ ndĩ wa form 6 weheretie 4. Minus 4. Githĩ ti Ngai wakĩheanire. Nĩ Ngai waheanire. Nake Ngai rĩ nĩ arĩ njĩra ciake cia kũrathima andũ. No wage gũthoma, no Ngai nĩ aramenya ruti ĩrĩa agakũrathimĩra. Ĩrĩa yaku. No kũgĩe na mbeca wĩtĩe atĩ ndũgũthoma na rĩngĩ Ngai atuĩte ruti yaku ya gũkũrathimĩra nĩ gĩthomo-inĩ. Gĩthomo-inĩ. We angĩkorwo wĩna mũciari ũragũthomithia ĩtĩkĩra gũthoma. Very true. No korwo kwanyu gũtirĩ na mũciari wa ndũrĩ na mbia cia gũthiĩ thukuru, ndũkamake, Ngai ena njĩra. Tũkĩonete andũ matathomire marathimĩtwo na mageka maũndũ manene gũkĩra andũ arĩa marathimirwo. Very true. Koguo Ngai nĩ arĩ njĩra yake ya kũrathima andũ ake. Kama wewe kuna pesa, enda shule. Enda shule. Na kama hakuna, usijali. Mungu ako na njia ya kukubarikia. Very true. Rĩu rĩ, ngwenda twambĩrĩrie rũgano rwakwa ndĩ rĩrĩ, rũgano rwakwa ndĩ class 3. Class 3. Class 3, tondũ hau nĩho ndamenyeire atĩ nĩ ndĩ na ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wakwa, na ngwĩciria ti nĩ ndambire kũmenya arimũ akwa, tondũ kwarĩ na music festival nene mũno cukuru hĩndĩ ya matukũ mau, ti ta rĩu. Tene andũ nĩ kwarĩ na maũndũ mau mekĩrĩirwo mũno ma Ũngĩekire arts. Kaũndũ andũ nĩ monaga wĩ mũndũ wa mwanya. Yes. Rĩu niĩ ndiĩ gwathire atĩa, mwarimũ ũmwe wetagwo Mr Mũrĩu rĩ, akĩnyandĩkĩra cairi. Ndiũĩ nĩkĩ onete, no nĩanyandĩkĩire cairi, "Mama ndiye nambari wani, wala hana alitubeba tumboni." Jana usiku niliota Ota. Ndoto nzuri kupita zote, nilizungurukwa na ukuta na maji tele kote kote. Niliota na kuota nikajiona Hau nĩho- Asanteni. Asanteni. Rĩu hau nĩho courage kana ũcamba ũrĩa ngoragwo naguo na kĩũndũ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wakwa kĩambire kũmenyekana ndĩ class 3. Rĩu mũndũ cia form 4 ciakoragwo ciĩ mũndũ nene mũno, cia class 8. Cia class 8. Anake a By then, a na irĩtu marĩ atumia, athuri biũ mara mena nderu. Rĩu nĩ manjĩtaga thutha wa classrooms na kũrĩ thutha wa irathi, Thutha wa hema. Thutha wa hema, nĩgetha njĩke kĩũndũ kĩu makene, njuge cairi. Kĩheo gĩakwa kĩamenyekanire kuma hau. Tũrũge tũthiĩ rĩ, ndakinyire class 6, baba witũ rĩ, ithuĩ twakoretwo twĩ baba witũ ena mbeca, baba witũ arĩ mũtongu. Tondũ mwarĩ na ng'ombe Arĩ icio. Na mĩkawa Westlands. What do you mean? Yes, baba witũ arĩ na mahoteli na gũkũ Westlands, no twĩ class 6 rĩ, Mĩkawa kana ibanda? Nĩ wega ũtarĩrie ũhoro we. wĩgiĩ mĩkawa, ti ibanda, mĩkawa. Hei. No ndiũĩ nĩ atĩa gwathire mbuzi. Twakinya class 6 rĩ, baba witũ akĩambia kũrwara, akĩnyitwo nĩ TB na akĩrwara kahinda karaya mũno, handũ hakinyire nginya acokoroke na mũciĩ. Hĩndĩ ĩno kĩ period gĩkĩ kĩeta mwaka kana mwaka na nuthu arwara rĩ, niho mawĩra make mothe mathũka, anga kanjũ yahũra wĩra, anga kwamomorwo, anga kĩ, na mũtũrĩre wa mũciĩ witũ Wacenjia. Wacenjia completely, tondũ nĩ ngũririkana nginya nĩ twagaga irio. Mami akarugaga akaruga ngima, agetha ciongoro iria cia marigũ nĩgetha acitinangie kũrĩa ciarugagwo cikarĩa ngima, kana rĩngĩ agathiĩ agethera mababaĩ methĩ kũndũ, agoka mababaĩ macio rĩ, ũrĩa makĩrĩtagwo na karati, akamagrĩta, akamakaranga, tũkarĩa namo ngima. What do you mean? Yes. Niĩ ndiraigua ũguo. Yes, twakinyĩte hau na thĩna nĩ wakuaga gĩtheri kĩng'athĩtie nginya ũkĩrĩa cukuru ndũngĩhota kũrĩa wega mbere ya ciana i. No hena ũndũ mũndũ ahithaga. Thĩna ũkĩingĩha biũ nginya kĩratũ gĩa gwĩkĩra gĩgatuĩkaga nĩ thĩna, na hĩndĩ ĩyo twĩ na kũrĩa class 3 2. Mwarĩ sawa. Twĩkagĩra nguo cia takĩ, aigua Cia cukuru. Cia takĩ cia gũcera, no na uniform ndiarĩ na thĩna. Mũtũrĩre wacenjirie completely ũũ atĩ ndarĩkia kĩrathi gĩa kanana gwitũ rĩu mũndũ nĩ kũrio oragio. Twarĩkanĩire na my brother. My brother twaikaraga nake gĩtĩ kĩmwe nginya primary, tondũ nĩ acokerete akangorerera. Rĩu twarĩkia class 8 rĩ, mũndũ nĩ kũrio oragio, we nĩ ũgũthoma kana ndũgũthoma? So my brother, tondũ gĩthomo nake makoragwo mahana ũguo rĩ, akiuga we ndakwenda gũthoma. No na gĩtũmi gĩa kũrio rĩ, tondũ gũtirĩ na mbeca Cia gũthomithia ciana cia igĩrĩ. Gũthomithia ciana igĩrĩ. Koguo my brother nĩ onire atĩrĩ, niĩ ndigũtinda ngĩng'ang'a, Kũng'ang'ana. Wacha niachie sister yangu. No mũndũ warĩ mũgĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo nĩwe first born. Ngwĩciria gĩkĩona nĩ wega ndigĩre kanya kau niĩ na niĩ ngĩũrio Bitrethi witũ njĩtaga Bitrethi. Bitrethi, nĩ ũgũthoma kana ndũgũthoma? Niĩ ngiuga nĩ ngũthoma. Ũndũ ũcio nĩ wararakire baba mũno, tondũ kũringana ngwĩciria na ũrĩa makũrĩte makĩonaga itũũra-inĩ airĩtu matiathomaga hĩndĩ ĩyo. Rĩu arĩa a rika rĩao rĩngĩ magĩgĩkũra, kana rĩngĩ mathomithio rĩ, mathiaga magacoka riko na makaciarĩra ha. Na magaciarĩra hau. Koguo we ngoro-inĩ yake rĩ, nĩ aiguaga ndarenda athome. Mami nake rĩ, mami nĩ mũndũ wa binyũ biũ. Nĩ amũtindĩkĩrĩirie mũno thome. Na nĩ ndirikanaga kwĩna kamacini kagũrĩtwo ga kũrĩma nyanya getagwo money maker. Gakĩendio. Na magĩetherera mbeca hapa kule. Na niĩ ngĩingĩra cukuru. High school rĩu. Ngĩingĩra high school. No njoke na thutha rĩ, niĩ ngĩkũra ndĩ mũnini rĩ, ngũrĩte ngĩthiaga kanitha wa maĩ maingĩ, nĩkuo ndathiaga na cũcũ witũ. Arohurũka thayũ mũtigaire. Nĩ ahurũke ũhoro. Mami athomaga kanitha wa ICK. No niĩ nĩ ndendataga mũno mũno kuma cũcũ thutha thiĩ kanitha wa kĩroho wa full gospel mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũndũ gwetagwo Mũnunga. Na nĩ ndendetwo mũno kanitha-inĩ tondũ nĩ ndaragĩria ciana, ndaigaga Bible verses, ndarĩ so active. Ũhoro wa Ngai warĩ mũno thĩinĩ wakwa. Niĩ nginya ndakĩgeragia ta ngwĩyarĩria na thiomi, ngĩririkanaga ndĩ class 8 rĩ, Rima ya andũ. Ndambirie kũhunjia ndĩ kĩrathi gĩa gatandatũ, no ndĩ class 8 rĩ, ndirikana nĩ ndegũithirie atĩ nĩ ndaihũrio nĩ roho. Eh, roho wa mandathi. Ndegũithirie. Na nĩ idea nĩ kwĩrirĩria maũndũ mega. Njambirie cingĩririkana ciĩtagwo Akĩragwo na Veronica. Akĩragwo na Vero. Ehe. Nĩ ndegũithirie atĩ na ngĩambia kwaria iũndũ hau nĩgetha nyenderie rĩu classmate guoya, tondũ ndamahunjagĩria mauge he mũhunjia witũ rĩ akĩihũririo nĩ roho. Na ndiũ ndaugaga atĩa. Ndakĩrĩkia cukuru rĩu rĩ, nĩ kwarĩ na ngucanio gatagatĩ ka niĩ na mami witũ, tondũ mami witũ rĩ, endaga athome kanitha kũrĩa we athomaga ACK. Na o ta mũciari rĩ, no wende ciana ciaku cigĩe na mũtaratara wa kaũndũ. Ona noguo kwagĩrĩire, Tiguo? Ĩĩ. No niĩ nĩ ndendaga mũno gũthiĩ kũrĩa tondũ ndaiguaga kũrĩa mũrĩmo buru. Nĩkuo. Nĩkuo ndaiguaga gwĩ kwega na Nĩkuo. cũcũ ndandigaga i. Tũkĩambia kũgucania na mami, ĩhĩ ũrĩthiaga gũkũ, na nĩ tondũ wa ũritũ wa mũtũrĩre rĩ, ũrĩa wagĩte na baba rĩ, of course mami nake nĩ aritũhagĩrwo nĩ ũhoro ũcio, gũtirĩ mbeca, gũtirĩ gĩa kũrĩa, na nĩ ũrendwo gũthoma. Koguo nĩ twekorire niĩ nĩ ta nĩ ndakinya ka age karĩa keragwo ka adolescent stage. Na ka age kau gakinya, no nyende mũciari amenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tiguo mwana oyagĩrwo rũthanju. Aca, nĩ kwarĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya gũikaria mwana thĩ, Ũmwarĩrie. Ũmwarĩrie. Ithuĩ gũtiarĩ kwarĩrio. Ũka na gũkũ. Mateke hĩ. Ĩni. Ũcio nĩ mĩiko. Mũciari mũgĩ. Ũguo nĩguo kwarĩ. Niĩ ngaingĩra form 1, kwarĩ na thĩna mũno tondũ na uniform ndiarĩ, yambindire njetherere itũra-inĩ airĩtu arĩa Mwana warĩkĩtie cukuru. Ĩĩ, airĩtu arĩa marĩ size yakwa hoerere uniform ciao ngũrũ. Oh, yeah. Na angĩ marĩ anene, tondũ nĩ ndirikanaga gĩburana kĩrĩa ndaingĩrire nakĩo form 1, ndakĩgucagia ũũ, Mbagĩ. ngakĩnyitĩra haha. Mbagĩ. Ĩĩ, mbagĩ. Actually niĩ ndĩ form 1 ndahanaga ta ndĩ form 6, ka uniform gũkũra ta kena mĩaka ĩyo Oh, yeah. 6. Niĩ ona kĩratũ ndionire, kĩratũ gĩarĩ gĩa kũhoerera, kĩu ndagũrĩirwo kĩerũ nĩ thogithi. All the way kuma form 1 nginya form 4 ndathomire na uniform cia kũhoya, kũhoerera itũra. Na nĩ ndirikanaga nginya rĩmwe hena hĩndĩ ndathĩrirwo nĩ kĩratũ, ngakĩgucagia ndira gĩtumĩtwo, gĩgatumwo, gĩtingĩtumwo rĩngĩ, ĩkĩmbindi ndĩgĩteanie ngĩthiĩ cukuru. Oh, yeah. Ngĩcemania na kairĩtu kanjiguĩrĩire tha mũno kona ngĩgucia ndira, na ndiũĩ kairĩtu kau gathire kũ, na marĩ na kahoteri handũ hetagwo Gathĩnja. Ndĩ form 3 ge form 2 gakĩhe kĩratũ, na niĩ kairĩtu kau ingĩmenya kũrĩa gathire. Na no No nyende tũgethe, no gũga-surprise. tũhote gũgetha. No tũhote gũgetha. Kangĩona video ĩno, getagwo atĩa? Ona ndingĩririkana rĩtwa tondũ nĩ kahinda karaya ma. No nĩ gakũheire kĩratũ. Nĩ kaheire Ũguo kĩratũ. kangĩona video ĩno no kamenye ũguo. Ĩĩ, no kamenye na no nyende ndĩga surprise. Kwao kwarĩ marĩ kahoteri Gathĩnja. Gathĩnja. Hau na handũ hetagwo hakuhĩ ha wa kahiũ bucarĩ-inĩ na hau thutha. Ĩĩ. Gagĩkũhe kĩratũ. Kĩhe kĩratũ. Mĩaka yakwa ya thukuru yarĩ mĩaka ya ruo, tondũ ona mami ndangĩabondire kũngũrĩra ona sanitary towel, tiga ona panty nĩ yagaga. Ah. Ndĩ high school. Ũguo fashion ĩno rĩu ĩkuo ya gũthiĩ andũ me command dress Yambĩrĩirie- nĩwe wamĩambĩrĩirie. Ũguo ndĩnoka nĩ fashion yoka nĩ thĩna. Yoka nĩ thĩna. Command dress. Ĩĩ. Nĩguo Bishop JJ akiuga atĩrĩrĩ, gĩkũra rĩ, athomaga na G-string tondũ This is very serious. Tondũ nguo kinyatha rĩ, Nĩ kĩna matoci gĩothe gĩtherũkĩte gĩgatigara gatagatĩ. Ta thikĩrĩria ngũtarĩrie wega, ti matoci, nĩ thũnũ. Thũnũ ciothe ciakoragwo ciĩ nja na ko ndũĩ kĩnyatha nĩ kĩrĩ rũtumo haha. Ruru rwathiaga rũingĩrĩte, nĩkĩo retwo G-string. This is very serious. Nĩguo. Ndathomire na thĩna mũingĩ mũno, na nĩ ndirikanaga niĩ nĩ ndahũthagĩra anything including gwetha mĩrĩngĩti. It is my sanitary towel. Na nĩ njũĩ rĩrĩa ndĩrĩũka kũrĩ we, tondũ nĩ ngwambia gũthiĩ macukuru-inĩ na macagi-inĩ gũkinyĩra airĩtu acio rĩ, ndũkanjagĩra katoni cigana Ta ũna maka seriously ciana nĩ marabatara sanitary towels. Tondũ kũrĩ ona ciana iragerera maũndũ ta mau. Hĩndĩ ĩno rĩ, baba nĩ mahota kũhingũra kahoteri kakĩbanda ga kwendia mandathi na cai, na ũguo rĩ, marainũka ũtukũ mũno. So niĩ ngĩinũka, ndainũkaga ngĩethaga mahuti ma gũtuĩra mbũri haha, na ndingĩagereire bara-inĩ, ndageragĩra rũĩ-inĩ nĩ thoni cia ka uniform nĩ gakũrũ, ndĩ cagĩ, nderingithania na airĩtu arĩa angĩ rĩ, ngemena mũno. Ndageraga na kũu rũĩ-inĩ mĩgũnda-inĩ nginya nginye mũciĩ. Ndingĩagereire main road maita maingĩ. Na ndainũkaga ngĩtuagĩra mahuti ma mbũri haha. Ndakinyia ũguo mahuti ma mbũri, ngathiĩ kĩanda gwetha thara na mĩramba ya ng'ombe. Ngathiĩ gwetha ngũ, ngathiĩ rũĩ na nduma nĩ gũtukire, njũke nduge. My sister Pesh rĩ, hĩndĩ ĩyo karĩ primary na kũu thutha, ndĩkahũrĩre nguo, ndĩmarugĩre. So by the time maraima kũrĩa rũgongo thaa 5 rĩ, nao nĩ anogu of course, nĩ njũke ndĩmahe irio. Koguo niĩ ndĩkoma kĩndũ thaa 7. Nĩ gwakinyire handũ ngekora ndakoma late, ndakinya cukuru njereirwo, ngaheo punishment. Ikĩbidi nginya handũ ndĩarie na mwarimũ wetagwo Mrs Waithuki, na ngwĩciria athomithagia o Gathĩnja Primary. Angĩigua rũgano rũrũ nĩ njũĩ nĩ arũĩ. Ikĩbidi ndĩmwĩre maũndũ marĩa ũgeragĩra, ngeragĩra, nĩgetha rĩrĩa moka kũheana sanitary towels, kwĩ ikundi cokaga ciathiaga macukuru kũheana rĩ, akanjigĩra, akahe tũingaingĩ. Angĩ makĩheo 2 rĩ, we ũkaheo 5. Akaheo, akahe 5. Na ndathiĩ njereirwo rĩ, nĩ akũhota kwaria na arimũ arĩa angĩ na amere kĩrĩa ndĩragerera. Rĩtwa rĩakwa Beatrice rĩ, rĩumanire na mwarimũ ũmwe wetagwo Mr Maina JK. O ta ũrĩa ũĩ, thĩinĩ wa wĩra ũyũ witũ mbuzi, mũndũ nĩ ethaga karĩtwa, signature ya rĩtwa ya rĩtwa rĩrĩa ũngĩigua nĩ rĩega rĩa kwĩĩtania nĩgetha narĩo rĩingĩre rĩ, meciria-inĩ ma andũ. Meciria-inĩ ma andũ. Ndambia wĩra wakwa ũmemerekia rĩ, nĩ ndeĩtire marĩtwa maingĩ, ngĩĩta tũtũzi, ngĩigua tũtũzi rĩtirarĩa. Mtoto wa mami. Tũtũ si tũtũ. Ngĩĩta, njĩtagwo Wangeci, ngĩĩta Keci. Wange. Keci, Wange, Ngeci. Ii. Ngengeti. Ngĩigua marĩtwa macio matirarĩa, ngĩririkana mwarimũ wakwa wetagwo Mr Maina JK, athomithagia business studies, agĩtana Beatrice. Ah, ngĩoya rĩtwa rĩu na ngĩrĩ fix, rĩgĩtuĩka my signature name, brand ya rĩtwa rĩakwa Beatrice. Rĩu kwĩ mũndũ ũngĩciria ngĩtwo ũguo nĩ gwĩtĩa. Aca. Nĩ gwetha ndethereire rĩtwa rĩkĩaga. Ngĩririkana rĩu, ndathiĩ Google rĩ, ngĩkora rĩtwa Beatrice rĩ, rĩtibatiĩ gũtamũkwo Beatrice, rĩbatiĩ gwĩtwo atĩa? Beatrice. Beatrice. Tondũ nĩ B na I na A. Na A. Ĩngĩta Beatrice. Tũrĩa ndakwĩra mbuzi, niĩ nĩ ndakũrire na thĩna mũingĩ mũno, na nĩ ndatũraga ndĩraga, no nĩ ndendete gĩthomo mũno, na ndiarĩ na meciria mũrĩa ingĩatigire cukuru ngandĩkwo wĩra either wa nyũmba ona kana ngakĩhike, tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo ndioĩ mũndũrũme nĩ kuga atĩa, ũũ atĩ baba witũ ona angĩacemanirie mwĩnawe na cousin yaku, ĩyo nĩ mbara. Koguo ndiarĩ na gĩtũ, ndarĩ tu ona gũkirĩrĩria. Hena rwĩmbo ndĩrainire atĩrĩrĩ, ngũgweterera ũngirĩrĩirie o ta ũrĩa mũrangĩrie, Oh, yes. tagĩrĩra gũthererũke, na nĩ njũĩ no ũgũka. Amen. Gĩbuko gĩa kerĩ, rĩrĩa wakinyo garũranagia maithorio kamatua gĩkeno, kĩnyararo ũgakĩeheria o ta ũrĩa wĩkĩire Hana. Atĩ rĩrĩa wakinya mwathani, weheragia gĩconoko, ũgagĩtua gĩkeno. Oh yes. Ũrehaga rwĩmbo rwa ũgoci. Ngai akinya nĩ athakaragia mũtũrĩre wa mũndũ. Ndagĩthoma na ruo rũingĩ mũno, ndaingatagwo cukuru tamu ng'ima. Ngĩ form 2 ngaingatwo tamu ng'ima. Tamu ĩyo ndatuĩkaga mama wa shamba. Ndakoragwo nĩ nita ndĩ ta shaba boy. Eh? Kũrĩa Mũndũ wa mũciĩ. wĩra kũrĩa mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩraikara mũciĩ tondũ aciari nĩ marenda njikare, gũtirĩ mbeca cia gũthomithia. Koguo mami witũ nĩ ang'ang'anaga mũno mũno mũno. Nĩ ndirikanaga ona ngĩrĩkia form 4 ndiambire kũheo certificate tondũ onaga thirĩ kanene mũno. Oh. Reke tũtinie rũgano nginya ndĩ form 3. Nĩ kũrĩ ndaimono cirũaga na destiny ya mũndũ, na niĩ ngĩkũra ndiamenyaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ hũragwo nĩ ngoma, nĩ njethanagwo nĩ ũndũ wa destiny yakwa, tondũ o ũrĩa destiny yaku ĩ nene ũguo noguo mbara ĩgĩkoragwo Ĩnenehaga. Ĩnenehaga. Thaa ici ndĩraria ũguo nĩ njũĩ, no hĩndĩ ĩyo ndonaga nĩ kũmenwo menetwo nĩ aciari. Oh. Ndonaga nĩ ndĩrarutithio wĩra mũritũ mũno. Oh. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngoma arenda gũkũhũra mbuzi, ndahũthagĩra ndĩ me kũraihu. No acio. O acio ũrĩa mũriganĩtie. Acio anyu. Aciari akwa nao matiamenyete atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ ena kĩũndũ kĩa ũngai thĩinĩ wake. Thĩinĩ wake, na ena kĩndũ kĩrethanwo nakĩo nĩ ngoma. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno itagũtinda ngĩtarĩria mahanĩkire hĩndĩ ĩyo ndathomaga. Pesha niĩ njũĩ nĩ oĩ maingĩ mũno, no aciari matiamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwana ũyũ. Arabu kwĩ ũndũ cirũaga na ithuĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ kwanyu mũtikĩraga haha. We wĩũ? Wethe nĩ kũrĩ. We wĩ ũrakĩra haha? Nĩ kũrĩ maũndũ mau. We wĩ ũra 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 we wĩ ũra ũrauga atĩ nĩ ũgũthiĩ nja wa Kenya? We wĩ ũrauga atĩ nĩ ũgũthoma? Nĩ ndarũire na iũndũ icio tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndamicire o accident maita 5 ngĩinũka ngiuma cukuru. Ũkonaga ngari ĩ hakuhĩ gũkũgũtha no ndũkũmĩonaga na ndũkũiguaga thabarĩ ta 5. Na nĩ ndirikanaga tũgĩthondeka chemical ĩmwe ĩtagwo sulfuric acid twĩ laboratory, ndwabatiĩ kũmĩrehera mũnuka-inĩ wa mũndũ, wabatiĩ kũmĩka ũguo nĩgetha mũndũ aigue mũrukĩ ũcio. Mũirĩtu ũmwe etagwo Edna, bahati njũru agĩthiĩ kũnungĩrithia, akĩoya ĩkĩnjitĩkĩra ũguo. Yarĩ corrosive, yarĩ chemical ya gũtuanga nyama na nguo. Yatarũrire nguo ciakwa ũguo. Mwarimũ ũrĩa warĩ wa chemistry akĩhiũka na mĩtũkĩ, akĩoya maĩ, akĩhũra, makĩnduta nguo, o nguo iria cia kũhoya. We ũcoke ũnjĩre gũtirĩ kĩndũ kĩrũaga naniĩ? Nĩ kũrĩ. Tondũ ndakinya form 4 nĩ kwaritũhire mũno na ngĩambia kũigua this is too much. Ngĩambia kũigua wĩra nĩ ũritũhire, ngĩambia kũimwo nginya irio cia nda tondũ aciari matiramenya hena kĩndũ kĩrahũra, hena kĩndũ kĩranjetha. Ngĩambia kũigua wĩra nĩ ũtuĩkire too much for me. Ndĩraingĩra kĩrathi njereirwo, niĩ ndaingatagwo cukuru ngaikara tamu, rũcinĩ rĩ ngaroka kuo tene, hwainĩ ta rĩu makĩinũka hwainĩ rĩ, ngathi kũgĩra mabuku ma noti. Ngarara ngĩandĩka. Rũcinĩ ngokĩra tene, ngamarokeria mabuku kĩrathi gĩtanambĩrĩria. Oh, yes. Na nĩndahĩtũkaga gũkĩra amwe ao. Hey, I am telling you. Na nĩ kwaritũhire mũno. Ndakinya form 3, mami nĩ agĩire gacista gakwa kanini, na nĩ ũĩ thabarĩ ya mũtumia e mũritũ, rĩngĩ niĩ ndia understandaga, na rĩngĩ we nĩonaga ta ndĩ kichwa ngumu, tondũ nĩ hakinyire handũ ngiuga rĩu onokorwo nani ndikũhe, ndikũrĩa irio rĩ, ndikũruta wĩra. Ndikũruta wĩra. Na nĩ ndatetaga mũno tondũ wĩra nĩ ũritũhire, mũtũrĩre wakwa warĩ mũritũ mũno generally. Ngĩkinya handũ ngĩigua nĩ twaremanwo na ngiuga okorwo ndikũrĩa nacio ng'ombe itikũrĩa. Hau nĩ ndarĩtie ũrui. Ngwĩciria wamaanishaga ũhoro wa ng'ombe icio ingĩ. Nĩ ndanogete mũno, yani nilikuwa nimechoka. Warĩ ũmwe wa ng'ombe icio. Ĩĩ, ndarĩ. Ũguo ona ng'ombe icio ingĩ, ona ng'ombe icio ingĩ itikũrĩa. Ndahũrirwo mbara yarĩ nene mũno nĩ baba na ngĩingatwo mũciĩ, ngĩkua mabuku na ngĩkua nguo ciakwa, ngĩthiĩ gwa cũcũ witũ kũrĩa mami witũ oimĩte, no kũu itũũra-inĩ gwa step grandmother. Ndakinya kũu ngĩrĩraga mũno, ndarigagwo ingĩthiĩ kũ na ndigĩtie mĩeri ta 3 na njĩke kĩgeranio gĩa form 4. Cũcũ witũ akĩnyamũkĩra, tũgĩikara nake, na ndarĩ mũgĩ tondũ ndataimĩire ngĩmenya haha kĩgeranio nĩ kĩambukirwo nĩ kĩrĩhe ũguo, there is no way ngaga gwĩka kĩ Kĩgeranio no nginya. Kĩgeranio. Ũgeka ĩĩ. Ngĩikara kwa cũcũ na ndarĩkia form 4, no hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ ndatuaga nĩ ndathiĩ gũcera mũciĩ, ngathi ngathambia indo, mami akanjĩra, "Ndũkũrara?" "Hihi ndikũrara." Hĩndĩ ĩyo ũraigua ũnyitĩte mwaki. Ngoma ciendaga biũ biũ gũtigĩra atĩrĩrĩ ndinathoma. Oh, yeah. Ndingĩrĩ kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ ko nĩ ndetĩkĩrire kũ give up. Ndarĩkia form four mbuzi thĩna ndeciririe nĩ wathira. Ah, ndonaga mũndũ wa form four tarĩ mũndũ mũthomu mũno, andonaga rĩu ndingĩaga wĩra. Ndoka Nairobi, Nairobi kũrĩa ndokire rĩ, ndokire kũrĩa mwena wa Lunga Lunga. Lunga Lunga ĩ Mukuru kwa Njenga. Nĩ slum ĩ kũrĩa Nĩ slum, Mukuru. Na kũrĩa ndokire niĩ ngĩrigwo ka ndoka Nairobi tondũ kanyũmba ka twaikaraga karĩ na nduma mũno na tuonaga na kagwatĩra. Na wĩ Nairobi. Na ndĩ Nairobi. Na kĩmũtaro kĩa ma kĩa sewage kĩgereire hau nja. Hĩndĩ ĩyo woka kwao. Hĩndĩ ĩyo ndoka gũikara o kwa andũ, o family members. O ũrĩa mũndũ okaga akaheo handũ. Akaheo handũ. Arĩa mokaga gũtica gĩcagi makoragwo Nairobi. Ĩĩ. Yeah? Yes. Na monaga na tũnyitĩra. I'm telling you. Harĩa ndĩrathiĩ tũrathiĩ kĩoro rĩ. No hau. Sewage nene ĩgereire hau. No hau. Such that ũrathiĩ gĩgathiĩ na Ĩni, no hau. Gĩgathererio. No hau. Ah, kũu tũtigĩteithĩtie mũno. Ona gũtirĩ kũngĩ twaikaraga mũkĩraga 11 mũteithie tene. Ũtanathererũka. Ũkũreka niĩ rĩrĩ. Niĩ ngũreka. Ĩĩ, ndũkaigua wĩna thĩna. Ithuĩ tũthiĩrĩire nginya iratathi. Ũkarĩnyuguta mwena ũrĩa ũngĩ magacemanagĩria na maneiba. Reke ngũhe rũgano. Reke ngũhe rũgano mũthuri. Rehe rũgano rwa kahinda. Atĩrĩrĩ. Ndoka ndaikara mĩeri ĩigana ũna ndona mũtũrĩre ũyũ tiguo ndĩra expectaga ndoka Nairobi. No niĩ Nairobi rĩa mũico rĩ ndamĩũkĩte tene rĩrĩa baba akoragwo ena indo. Ndĩ class 3. Koguo between class 3 na haha ndarĩkirie form 4 ndiaimĩte. Ũcokete. Njokete na Nairobi niĩ tondũ ndagĩũkaga kwao. Rĩu nĩ hĩndĩ wacoka. Ndagĩũkaga kwao. Rĩu wĩ runga runga. Na ndiakĩrĩ na andũ aitũ makĩrĩ sisters kana brothers kana you know. Rĩu mũtũrĩre waritũha mũno. Nĩ ngũcokeria ngatho my cousins arĩa mandeithĩrĩirie tũgĩetha gĩbandĩ tondũ ndiarĩ kĩa gĩakwa gĩtiaumĩte. Gĩbandĩ kĩa mũirĩtu wetagwo Grace Irũngũ nĩgetha njũrũre nakĩo ngĩethaga wĩra. Na nĩ ndirikanaga ID ya gĩbandĩ kĩu yambĩtie na 23 ĩkarigia na 89 mũico. Ngĩheo gĩbandĩ kĩu ndorũraga nakĩo kũrĩa industrial ĩrĩ makambuni-inĩ. Ndakora jeshi ĩikarĩte handũ ngaikara ho ngĩone ũrĩa maretha wĩra. Na nĩndonire, ĩno nĩndonire. No rĩu security nĩ marora makona atĩrĩ, ai Mũndũ ũyũ tiwe. Ũthuri na huyu ni wewe tu. Ati umesema ID number yako. Of course ndamĩkramĩte ndakiuga makona hau atanajua. Magetĩkia nĩ niĩ. After 3 months, 3 6 months ndingĩririkana wega biũ. Ngĩhũrĩra njana ĩmwe thimũ twacemanĩtie gĩcagi ndata yakwa. Na nĩ anjĩraga ĩkoragwo Nairobi. Na nĩ ndakorwo ndagũraga thimũ. Gacagemu. Wamĩria brasa, ũhana atĩa? Niĩ ngoragwo kũna na ndĩretha wĩra. Akĩnjĩra, ah, Betty wĩ kũ? Niĩ ngoragwo na gũkũ mũrorongoi. Na hena, by the way, hena mũtumia ũretha mũndũ wa wĩra wa kwendia taĩri cia ngari. Hamwe hena no nyone ndaikaraga kũ? Ũraikaraga na mũtumia mũrata wakwa weke ngũgĩre, akĩkĩngĩra. No ndiakĩũĩ atĩrĩrĩ, yarĩ mũbango wa njana akũhikia. Ĩkũhũthĩre. Ĩhũthĩre kĩmwĩrĩ. Kĩmwĩrĩ. Ĩnyamarie. Ĩkwanange. Ĩkũmburĩki. Nĩ wakĩigua mbuzi? Rĩu niĩ njana rĩ. Yakĩngĩra. Ya gwethera wĩra mũrorongo wa kwendia taĩri. Ya kwendia tena mũtumia ũretha mũndũ wa kwendia taĩri cia Na hĩndĩ ĩyo ngari. nĩyo mũtumia no we nĩwe taĩri. Kimbuzi wewe. Hey, niĩ ndiũĩ kwĩ hĩndĩ ũrĩa watuĩka taĩri. Michelin. Rĩrĩ. Nĩ bũrũri ũgĩkũra wĩ maũndũ maingĩ mũno. Hau ndũrakũra. Njana nĩ yangĩra. Rĩu niĩ ndona maica makwa. Nĩ gwacenjio rĩmwe. Twathiĩ nayo nginya Mlolongo. Ndaingĩra kwa Jana ngĩkora ndaikaraga ika. Maikaraga na Jana ĩngĩ. Raping case. Ĩĩ, ndĩgũtuĩka Ndamĩona rape, ĩĩ, mbere-inĩ yaku. Ndona aiyũka ũguo ta rũheni. Ndakinya gũkũ rĩ, of course mũgeni gũkaribishwo, gũkĩrĩa. Ndaiga ndikũria na ũtukũ wa mbere ĩ, reke njũrie ngoria rũciũ gwathererũka ĩ, ngĩigue form nĩ irĩkũ. Na gwathererũka, gũtirĩ ũndũ ngwĩrwo. Na gwatuka. Na ndũnagio nĩ mũndũ? Ndinagio nĩ mũndũ. Hĩndĩ ĩyo wahanaga ta reke twambe twambe tũkũ describe kidogo. Hĩndĩ ĩyo warĩ angĩkorwo thaa ici ũhana ũguo rĩ. Hĩndĩ ĩyo no ndarĩ na kanini ndaimĩte na Warĩ gĩcagi. mũhinyaru. Ndaimĩte na gĩcagi kairĩtu gatoĩ kwĩhumba ndahakaga blowout njuĩrĩ. Aya thaa ici ũngĩtũrwo wĩra wa kwendia taĩri. Thaa ici njana ĩngĩgwĩta wĩra wa kwendia taĩri mũrorongo ndakwĩra atĩrĩrĩ citingĩeterera bomu nĩ makai. Ii. Atĩrĩrĩ, ngũrĩte ndĩ na gacuĩrĩ ka bibi cia ta cia mbũri wagacanũra rũcinĩ rĩ nĩ kega no ũkiuma thutha wa ndagĩka 15 cigacoka. Oi. Rĩu ndekagĩra ka blowout na rĩu kairĩtu wega gatarĩ maũndũ maingĩ. Kogĩ. Ĩ, mũthenya wa gatatũ wakinya rĩ ngĩũria njana na ndikũmĩgweterete tondũ nĩ ũyũ ngĩmĩũria atĩrĩrĩ ng'ania rĩu na kawĩra kayo ũranjĩra kwa mũtumia ũrĩa rĩ na mũtumia ũcio ũngĩ ũranjĩrĩte gũikara nake rĩ nĩ atĩa ĩkĩndwara kwĩ mũtumia fulani na ĩkĩnjĩra ndĩikaraga na mũtumia ũcio nĩ kazini yake kamwĩra ĩnyonie kũrĩa ndĩrathiĩ wĩra angĩgĩeterera ndakinya ndakĩndwara ta ũmũthĩ atwacemania na mũtumia ũcio na twarĩkanĩra thutha nga wa thikũ igĩrĩ kana ĩmwe mũtumia agĩcoka agĩũka kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu wĩre ngania atĩrĩrĩ harĩa tũrarĩtie ndikũhota ĩ tĩ ndaheo transfer. Nĩ gũbanga mabanga. Banga mabangĩte tĩ ndĩraheo transfer anga nĩ ndĩrathiĩ wĩra kũ nĩ kĩariba na ndiratwarwo wĩra wa kwendia taĩri kũrĩa ndĩrerĩirwo. No ũyũ nĩ mũndũrũme wĩ mbere-inĩ yaku. No nĩ mũndũrũme na nĩ erĩ na ona mũndũrũme ũyũ nĩ akwambĩrĩria kũnyamaria na ndiũĩ ngũthiĩ kũ na ngwĩka atĩa no tondũ ndakũrĩte thomithĩtio nĩ cũcũ witũ ũhoro wĩgiĩ gũkaĩra Ngai na gwĩta Ngai na kũhoya rĩ Ndwethahĩtie na mĩhianano ndiĩtĩkĩrĩte kũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ ng'eni. Ng'eni. Na ici nĩ ngai igĩrĩ. Ici nĩ ngai ng'eni igĩrĩ ciĩ mbere-inĩ ng'eni. Yaku ngai cio mĩhianano Ngai cia mĩacũhie. mĩhianano. Ii. Mũnyaka mwega rĩ he mũirĩtu mũrata wakwa na nĩ wa bamĩrĩ itũ ahikĩte Gĩthũrai Ngai nĩ atũma gwake kũgĩe mbara niĩ njugaga nĩ Ngai nĩgetha oke ahonokie situation ĩno tondũ ko ndokire ndigũkũhenia korwo ndokire nĩ kũngĩathire ũrĩa kũngĩathire tondũ ndwĩcoka na mũciĩ nĩ waingatĩtwo gũtirĩ kwa andũ a andũ anyu ona kũrĩ ndĩraikaraga nĩ Yani kũra ndũrĩ ndora. handũ hangĩ. Ona kũrĩa ndĩraikaraga mũkuru Nĩ ta kũra maka, wora. ndiraiga ndathiĩ wakorire ndirĩ kuo. Ũguo rĩu haha nĩho. Rĩu ngwĩka atĩa ngũthiĩ kũ no Ngai agĩtũma mũirĩtu ũrĩa wa Gĩthũrai-inĩ arũhũrwo nĩ mũrũme orĩra gũkũ ndoĩ kana ndĩ kuo tondũ nĩ kwa mũratawe. Ũguo mũndũ angĩkahũra mũtumia wake hena mũndũ ũngĩ ũrahereka. Niĩ no njugire nĩ Ngai wahũthĩrire mũirĩtu ũcio tamaka no njugire ũguo. Ngai to agĩkorwo akĩhũthĩra arũme tondũ aingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa okire sorry nĩ Pole. kũmaka amakire angora rĩtagwo biti biti nĩkĩ ũreka gũkũ ngĩkĩmũhe karũgano gakwa na ngĩmwĩra ũrĩa gũthiĩ no nake gũtirĩ kũndeithia akũhota akũndwara kũ tondũ onake oka gũikara gũkũ kũu tũraikara airĩtu erĩ na imwana na anake erĩ nyũmba. O mũndũ na wake. Ĩĩ ti mũndũ na wake. To gũkĩgweta. Ndiarĩ wa mũndũ hau. To gũkĩgweta. Monica akĩnjanũra akĩnja tũtingĩikara ũũ twambie gwetha mawĩra ma kũhũrĩra andũ nguo tũkĩambia gũtuĩka mamabua. Ũngĩanyonire gũkũ kũhanaga mburaki tondũ nĩ ndacihũrire nguo biũ. Monica rĩ njana ĩno yandehete gũkũ nĩ yamwĩra atĩrĩrĩ ĩrenda kũnyingata atĩ ĩrenda gũthiĩ wĩra ngakũ menya ũrĩa ngwĩka atĩa ngwehera. Monica nake rĩ nĩ akorwo nĩ enda gũcoka kwa mũrũme akũndiga ngĩmwĩra Monica gũkũ ndũngĩndiga ngĩoya indo agĩthiĩ agĩthiaga no akĩnjĩra ndingĩgũtiga ũrare gũkũ wĩ ika oya nguo ũthamĩrie kũna kwa andũ twahũragĩra nguo matiarĩ kuo marĩ Mombasa ngĩthamĩria indo kuo na kĩroko tene ngĩũkĩra na ngĩhota gũthiĩ Gĩthũrai kwĩ Monica. Monica ndingĩahotire gũikara kwao mũno tondũ maikaraga nyũmba ya single na agĩcoka kwa mũthuri wake nĩ ũrakĩ understand situation. Akĩnjũrithia ũrĩa tũgwetha tũkũrĩa bĩa ya mũndũ ya ngiri cigana. 3. 3 hena bĩa ya mũndũ twarĩire Monica nĩwe wandeithĩrĩirie. Ũguo nĩ ũrĩangĩte bĩa. Ndithaingatĩte ĩyo ndithainga nĩ kũrĩa. Maita mau. Thĩna nĩ mũru mũno. Ĩĩ nĩguo. Tukiona 3,000 akĩnjũrithia we ũgũcoka mũkuru kwa Njenga ũgũre ka mattress kanini na ĩkĩhe mũrĩngĩti na ũgũre gathitobu na gathaburi kamwe ĩkĩbangithia no ũtingie ciringi 700 ma nyũmba ma nyũmba. Gũtirĩ mũndũ ũkũigana hĩndĩ ĩyo. Gũtirĩ mũndũ gwakwa. Nyũmba yaku na gacabi karĩa kanini. Tondũ gakuburi nĩ karĩa karĩa gatinitagwo. Kanini ii. Kai, wakuaga ũũ. Ndacoka rungarunga o kũrĩa ndarĩ area ĩyo kũndũ gwĩtagwo Mtongwe kũu mũkuru na kũu kĩanda rĩu thĩinĩ biũ kũrĩa gũikaragwo tu nĩ wenyenji. Ndirakĩona rĩu. Ĩĩ, ndambĩrĩria maica hau, ndambia gwetha wĩra. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩndekorire ndĩ gatagatĩ-inĩ ka arata matarĩ ega, ngĩmarĩ mĩitũ ya mĩcinga na what have you, and out of arĩa othe arata ndarĩ nao rĩ, ana kũu kĩanda kĩu rĩ, aingĩ nĩ moragirwo anake. Tondũ nĩ ndirikanaga angĩ nĩ maiyaga na tondũ mũrata ũyũ wakwa Moni arĩ rata mũno nao rĩ, nĩ amahithagĩra rĩngĩ mĩcinga, akamahithĩra rĩngĩ nginya kĩndũ makĩire. Onokorwo ndiarĩ ndiaceraga nao rĩ, ndarĩ gatagatĩ-inĩ kao. Mũtioranagwo. Ndarĩ gatagatĩ-inĩ kao. Tondũ wa mũrata wakwa ũyũ tũraikara na tondũ nake nĩ athire kũrĩa gwathũka Gĩthũrai rĩngĩ rĩ, oka ningĩ gũkũ Rĩu tũthiĩ na mbere mũraikara- gũikara nake. Na no njuge no Ngai tu wahonokirie mũtũrĩre wakwa tondũ ndiũĩ kũngĩathire atĩa tondũ ndiarĩ na mwĩhoko. There was totally no hope thĩinĩ wa life tondũ nginya gwetha wĩra nĩ kũng'ang'ana. Ngĩona kawĩra ka hoteli o rungarunga na kawĩra kau ngĩkaruta na passion, ndĩrenda gũkandinĩte nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa ũngĩarĩria customer wega. Jana ĩmwe gĩũke kĩona ndĩra kiuga na we no wendie maguta, we no ũrute wĩra wa kwendia maguta. Ah, kandĩkĩndwara kambuni fulani ngĩandĩkwo wĩra wa gũtuĩka promoter wa kwendia maguta. Ndikũgweta nĩ kambuni nĩkũ tondũ nĩ kambuni nene. Kuma hau ngĩtwarwo nduka yetagwo Jack and Jill. Mũririkane Nĩndĩramĩona. Jack and Jill? Nĩndĩramĩona. Hau nyendetie maguta mũno mũno. Harĩ supermarket. Raini-inĩ cia maguta ma cosmetic. Ngĩendia maguta mũno na hĩndĩ ĩno rĩ ngĩcemania na mwanake wetagwo Maxwell. Ũtarĩ na ritho rĩega. Ĩĩ, ngĩcemania na mwanake ũgwĩtwo Maxwell. Maxwell rĩ, tondũ rĩu nĩ ndaikarĩte kuma ndaima mũciĩ rĩ, ndiathiaga kanitha, gũtirĩ na mwĩhoko anyway in life, ndiathiaga kanitha na ũhoro wa Ngai rĩ, tondũ ndambĩtie kũhunjia ndĩ primary, ndĩ class 6, warĩ o thĩinĩ wakwa. Oh, yeah. Akĩambia kũnjĩra mũno ũhoro wa Ngai, ũhoro wa Ngai, ũhoro wa Ngai, na tũkĩambia gũtwarwo kũndũ na njana ingĩ twathiaga kũrĩa Ngong'u irĩma-inĩ kũhoya kũndũ kwĩ heho mũno. Koguo nĩ ndambia gũcoka makinya-inĩ ma Baba. Ma baba. Na wona nĩ wakinyire handũ ũgĩthira kĩndũ ndĩraikara o kũrĩa mũkuru. Wĩra wathira rĩ, no kĩaga no kĩaga ũkĩaga ũũ atĩ ngĩambia gũthiaga compulsory fasting. Compulsory fasting nĩ kwĩhinga kwa no nginya. No nginya. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩrĩa. Ũhingũraga wacemania na kĩndũ kĩu gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Atĩ ihoya rĩu rĩtinakĩra ĩrio tondũ wehingĩte nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ mũini, ũrĩ mũini mũnene, ũrĩ na ngumo. Niĩ? Ĩĩ. Nĩ wanjũĩ? Ĩni, ũrĩ na What do you ngumo. mean? Yes. Ũrĩ na ngumo mbuzi. Tondũ nĩ ndokire ngĩthiĩ harĩa kanitha-inĩ Simba Center kũu igũrũ. Nĩ harĩ kanitha wetagwo Full Gospel. Yes. Ĩĩ. Na nĩ kahinda. Nĩ kahinda. Na nĩ ndakomire kanitha-inĩ ũcio gwa kahinda karaya mũno. Tondũ nĩ ndonaga kanitha-inĩ pastor nĩ arugagĩrwo cai rũcinĩ. Nĩ ngũnyuĩra ho. Na rĩngĩ nĩ akuona nĩ twahũta mũno ageciria andũ aya nĩ maruge ngima ya matumbĩ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ agũthikĩrĩria broadcast ĩno etagwo Reverend Dr. Joanne Ngeruro. Tungataga kũrĩa Mwĩki. Mũtumia ũcio nĩoĩ karũgano gakwa. Nĩ ndĩramuona. Nĩ atuĩkire wa kĩrathimo mũno. Tondũ ndaikaraga kanitha-inĩ ngĩhana ta ti ta kwandĩkwo nĩ kanitha, we nĩ kwĩrutĩra kwĩho nĩ ũndũ wa thĩna. Nĩ ũndũ wa thĩna. Koguo ndarĩaga kanitha-inĩ twahũta mũno rĩ, kauga Mbĩa ya kanitha. Ndahota. Kwambĩrĩria kwĩ njana ingĩ ciakorwo na matharau mũno, o ndio kanitha-inĩ. Kona mũndũ agĩkwarĩria, we nĩ tũyũ taimaga cai wa rũcinĩ wa mũtungatĩri. Oh, Njana ingĩ ciarĩ na matharau mũno. Nacio. Ĩĩ, nacio. Ithiĩ. Rĩu rĩ, wanjiguĩra tha wona ndĩcagĩ rĩ, wakĩndũra blow dry kana ũkandehera gakuo. Oh, yeah. Wanjiguĩra tha wona nĩ ndahota mũno, wagĩũka wangĩkũrĩra cai hau mũkĩra ũcio wa Amazon. Ũguo no watuonaga nga hau. Ĩni. Oh, yeah. Ndarĩire thĩna mũingĩ mũno. No mũtungatĩri Joan akĩambia kũnduta kwĩhinga serious. Ĩ kwĩhinga serious nginya ũkehitha gũthiĩ kũrĩa kĩoro, kũnyua cai kĩoro, ũkahitha cai kanitha-inĩ. Ũkawĩikia mũhuko. Nĩ ũrĩa mũhingithirio. No kumbe hĩndĩ ĩno kwĩna ũndũ wa mwanya mũno Ngai areka. Maharĩrĩria. Ĩĩ nĩ maha nĩ ndakinyire handũ ngĩhinga mũno, ngĩigua nĩ ndanoga, gũkĩũka mũhunjia ũmwe akiuga hena mũndũ ũra trust Ngai gũthoma na ndũĩ ũgathoma atĩa, no Ngai arauga nĩ ũgũthoma, ona no ngĩigue ndakĩnogire nĩ kũiguaga atĩ Ngai arauga. Ndũmĩrĩri ici. Ĩĩ ndakĩnogire nginya nĩ kũhoya, no kumbe Ngai nĩ niĩ eraga. Nĩ ngũcokeria ngatho Ngai, ngatho nĩ mũtungatĩri Joan gwa kahinda karĩa ndaikarire kanitha-inĩ kũu, o ngomaga kũu na ndarutaga wĩra with excellence. Guoka nĩ gũthambia cioro, enye ũngĩarĩrĩire kĩoro Ndĩrenda kũu thĩinĩ kũmenya, gũthera. ndĩrenda kũmenya maya nĩ maũ. Ndai kujua. Ndĩrenda kũmenya kiro ici, kiro ici. Mbuzi wewe. No, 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 reke twarie ũrĩa kũrĩ. Yeah? Na rĩngĩ- Ndũĩ nĩ ndĩrona cioro icio. Ĩĩ, no nyũmba yakwa ndĩhingĩtwo, ndĩracokanĩrĩria ga 50 ga 50 ga 50 ga 50 ga 50. Ndarĩhaga ngiri ciakinya ngarĩha kĩ. Warĩ na mbia. No no irio rĩ ndionaga, nĩkĩo ndaikaraga kanitha-inĩ. Gũgĩũka mũthuri ũmwe we. Mũtungatĩri ũcio ngeruno nĩ muonanaga? Ĩ, arĩ okuo ekũrĩ Kasarani. Oi. Ĩĩ. Gũgĩkinya hĩndĩ ĩmwe gũgĩũka mũthuri warĩ lecturer wa kũrĩa polytechnic, ĩndo ĩtagwo Kenya Polytechnic, rĩu ĩtagwo Technical University. Akiuga angĩkorwo no ũhote kũrĩha bithi yaku ya mbere ya kũingĩra campus. Hĩndĩ ĩyo ndĩ na mĩaka ta 6 kuma ndarĩkia form four, na kĩoneki gĩakwa gĩa gũthoma kĩrĩ oho, na no ndĩrathiĩ na mbere kũhoya Oi. na gũthingata. Thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguagĩra atĩrĩ, nĩ ndaiguagĩra kwĩna kĩũndũ gĩkahanĩka, kwĩna kĩũndũ kĩnene ngatuĩka, nĩ ndaiguagĩra kĩũndũ kĩu. No ndingĩahotire gũtarĩria nĩ atĩa. Ndĩ high school rĩ, no bado no ndaigaga macairi. Ndoka kanitha-inĩ rĩ, ndiarekire kĩheo kĩu gĩthire. Gĩthire. Koguo nĩ ndaugaga macairi, ngaheo mĩeke, na kwĩ njana ciarakaraga mũno tondũ nĩ ndendaga hĩndĩ ciothe ngaheo kanya. Ĩĩ. Na no wega gũbaiti ũguo. No mũtungatĩri Joan ndanyumaga mweke na ũrũgamĩrĩri wa kanitha No nginya angĩakũheire ihinda wa kuga macairi makwa. Lecturer akiuga atĩ ũko no ũhote kũrĩha bithi yaku ya mbere ya semester ya mbere rĩ, nĩ ngũgũteithia kũu kũngĩ na basarĩ cia cukuru. Akĩambia gũkoroga kĩũndũ kĩu thĩinĩ waku. Ngĩigua kwĩna kũndũ andũ mathiaga kwĩhinga gwĩtagwo Katoloni. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndamba ndaima ndona nginya kawĩra ka kwendia spare cia nduthi na harĩa ũguo Ambara Road. We nawe. Ndageretie kũhacwo mũno. Wari. Koguo mũhuko ndana tũbeca tũnini mũno twa gũthiĩ mahoya kũrĩa gũthiagwo. No ndathiaga mahoya ngakuĩre kuo. I had given up. Nderire Mwathani ndĩ Katoloni, angĩkorwo ndũgũcenjia mũtũrĩre wakwa, if you Njũraga. are going to change my life, Njũraga. kill me, I want to die. Ndina hatikĩrĩ bata wa gũgĩtũra rĩngĩ na mũtũrĩre mũritũ atĩ nginya irio cia nda nĩ ciraga. No ciugo iria ciarĩtwo nĩ lecturer cirĩ o matũ-inĩ. Niĩ ndakũnja mbĩgĩga, he kanda yetagwo Maina keyboard yaheire nginya bag ya gũkua nguo. Oi. Ngai amĩrathime Ngai mũno. arathime Maina. Nĩgetha thiĩ Katoloni. Ndaikarire Katoloni matukũ 30. Ũgĩka atĩa? Ĩtĩ ndĩhingĩte. Ũrarĩa kĩ? Kandĩraka kũrĩagwo. Thikũ 30? Ũringagia, ũringagia, ũringagia Glucose. chocolate. Ĩ chocolate na chocolate na cukari. Na rĩngĩ no wethe tũ biscuit tũ paste tũtatũ ũguo. Na kangumu. Ĩ, ĩ gũtirĩ kangumu, nĩ tũ biscuit na Nĩwe ũikare kangumu. Eti kangumu kũrĩ, nĩwe ũikare Au ngumu. kae ngumu. Ĩ. Nilikaa 30 days mlimani. Wacha mchezo. Nikiambia Mungu badilisha maisha yangu. Tafakari Mungu na kuabudu Mungu jinsi ilivyo ya kwamba ili hali Mungu nitengenezee njia. Oye. Ndĩ kũu rĩ, niĩ ngĩambia gũthambia cioro kũu na gũthambia kanitha, yani kwĩrutĩra i O ta ũrĩa wekaga na gũkũ. O ta ũrĩa ndekaga na, yani ũndũ ũcio warĩ thakame-inĩ. Yani ndathiĩ handũ nginya ndona kĩoro gĩgĩthũkia, meciria makwa marĩ how will I sort out this mess? Ngũtheria atĩa? Wona akĩrwo tũndũ ũkona kona wĩra. Oh my God. Na nĩ wĩra ũyũ. Oh my God. Ndĩ kanitha, ndĩ Katoloni rĩ, nĩ ndirikanaga ngĩambia kũheo mweke. He cairi ndandĩkĩirwo nĩ mwarimũ wakwa ndĩ secondary. Na ngĩhũra thimũ nĩ ũiguaga atĩrĩ pilipili nĩ kali siri yake ni ukatili. Ndaumĩte na kũu guothe. Hey. Ndarĩkia ngĩmĩ voice rĩu cairi ici rĩ, ndathi na mbere gũcuka nginya ndathi andũ makona kairĩtu kena kĩheo ĩ, no gũtirĩ mũndũ wĩna ũteithio wakwa. No mũtungatĩri bishop wa kĩrĩma kĩu nĩendire kũmenya atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka kanini ge gũkũ matukũ maya mothe rĩ, karĩ kĩ gĩkĩ kahoyaga? Karĩ akĩenda kũmenya rũgano rwakwa, akĩnjũria, "Karĩ kĩ wĩ gũkũ thikũ icio 30 nĩkĩ ũhoyaga?" Niĩ ngĩmwĩra, ĩhĩ, niĩ kuma ndarĩkia high school ndĩna mĩaka 6 nja na nĩ ndĩũraga tu ndĩrirĩirie gũthoma. Anjũririe, ũngĩenda atĩa? Niĩ ngĩmwĩra, niĩ nĩ ndendaga gũthoma. Ngwĩciria nĩ onire nĩ aritũhĩrwo, no akĩnjũria atĩrĩ, ũgũthoma atĩa? Ngĩmwĩra, niĩ ngĩona tu mũndũ ũkũndĩhĩra bithi ya semester ya mbere Kenya Polytechnic, niĩ no nyingĩre cukuru na nyambĩrĩrie gũthoma, tondũ hena lecturer ũratwĩrire atĩrĩrĩ, warĩha icio cia mbere, icio ingĩ rĩ, nĩ agagũteithia na bursary. O ndireciria ndĩikaraga kũ kana ndĩrĩaga kũ, no wĩtĩkio rĩ, nĩ gũkinya stairs ĩmwe ũguo ona ũtakuona ici ingĩ ciothe. Niĩ ngĩgĩa na wĩtĩkio. Mandĩko marauga ũngĩgĩa na wĩtĩkio ta mbegũ ya karatarĩ, no wĩre kĩ kĩrĩma Kĩthenge. Na gĩthenge. Niĩ ngĩgĩa na wĩtĩkio biũ tondũ nĩ ndahoete mũno, na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndĩ prayer cell, Mwathani akĩnjĩra, mathia ũthamaki wakwa mbere na ũthingu waguo, Maya mangĩ na icio indo ingĩ ciothe rĩ, nĩ ngũkuongerera. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire ũguo, akĩnjĩra nĩ akũndeithia. Akĩnjũria nĩ mbia cigana ndĩna idea. Niĩ ndamwĩrire 30,000, anga 35,000. Ngiuma kĩrĩma-inĩ na ngĩcoka kanitha-inĩ rĩ, kwĩ anake mathomagĩra cukuru ũcio Kenya Poly, ngĩmera mandehere brochures, ngethe kothi ya mass communication. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ mbere ya hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ ndaiguaga ngacoro nĩ maroyana, anga nĩ maro ngathiĩ kũgeria, wakinya kũu magakũrio maratathi maku kĩ meha. Rĩu ngĩona niĩ ndigagĩteithĩka memerie kĩinĩ na kĩheo-inĩ gĩakwa itarĩ na tondũ kĩrĩa- hĩndĩ ciothe ndetio rĩ, maratathi ndũrĩ. Ndirĩ. Na ngĩkũra niĩ nĩtwathikagĩrĩria rendio ũrĩa tangathi mararia rĩ, ndacokagĩra ũguo ndĩ riko ngĩruga, kana okorwo nĩ advertisement cirekwo rĩ, kana mohoro, ndacokagĩra ũguo mararia ũguo. Ndarĩ na kĩũndũ kĩu gĩa kwenda ũhoro wĩgiĩ kũmemerekia. Sorry. Niĩ nĩ ndateithĩka mbuzi na ndaingĩra campus mwaka wa mbere, na ndathiĩ ndona bithi ya mbere nĩ ma nĩ 30,000 o ũguo ndaugĩte. Aya. Na ndaheo mbia nyingĩ makĩria nĩgetha hote kũingĩra na kũgũra tũindo one two here and there. Ndaingĩra, ndarĩha semester ya mbere. Lecturer ũrĩa rĩ thiĩte kũu cukuru ngĩtwara marũa ma admission rĩ, ndacemanirie nake, ona ndiamenyaga kana ekũu kana e mwena ũrĩkũ. Ndacemanirie nake na ngĩgeria kũmũthingata nĩgetha andeithie Ũrĩa kuona ugĩte. bursaries. No ndiateithĩkire. Ũrĩa ugĩte. Ĩhĩ, Ngai amũhũthĩrĩte tu kũngũraga. Nĩgetha ume ũthi cukuru. Ngai amũhũthagĩra tuĩke atĩa? Akoronge imani yangu. Niĩ ndageragia ku apply kwĩ bursary ciĩtagwo cia union cukuru, ingĩ ciĩtagwo cia TVET. Ndageragia ku apply na ngaheo, na cia CDF. Mami witũ hĩndĩ ĩrĩa aiguire ndaingĩra cukuru rĩ, rĩu hĩndĩ wa mbara nĩ yathire, ndacokire na mũciĩ na gũkĩgĩa thayũ. No mũthenya aratakwa mũno, nĩ ambĩrĩirie onake kũng'ang'ana na kũrĩa CDF cia gĩcagi. Na ndateithĩkire rita rĩmwe nĩgetha athome. No nĩ ndathomire na thĩna mũingĩ tondũ ndaumaga Kenya Poly magũrũ. Ũgathiĩ Rĩmuru. Ngathiĩ rungarunga. Kwa ng'othi. Magũrũ. Na watinda ũtarĩte. Oi. Ũgathiĩ na ũgacoka magũrũ. Saturday na Sunday ndaumaga ndĩ mũtheru mũno tondũ nani nĩ ngĩkĩũĩ kwĩrora. Njanagia ci ndathi wĩra wa bata, no ndathiaga buruburu weekend wĩra wa kũhũra nguo. Koguo ndingĩafordire kĩrathi kĩa hwainĩ kĩarĩ na goro mũno. Ndathiaga kĩrathi kĩa mũthenya tondũ nĩkĩo cheaper. Naguo maita maingĩ Friday ndamicaga kĩrathi gĩa Friday, rĩngĩ Friday, Saturday, Sunday ndakoragwo ndĩ mamabua kũrĩa buruburu. Gũkũ ũguo ndonũkĩte kwahanaga mburaki. Wahanaga tarĩ kwĩ bridge. Arĩ kwĩ bridge. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtũrĩre wa ghetto we o ta ũrĩa ũkĩũĩ rĩ, nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno, tondũ kũrĩa washroom ihingagwo thaa 4 cia ũtukũ. O hĩndĩ ĩno o hĩndĩ ĩno wĩ mũkure biũ atĩ ona ndũngĩhota gũikara. Nĩ wethe njuku kana mũnyore. Ndiragĩkona. Ah, rĩu ĩyo nĩyo experience ĩyo ndĩ nayo ĩyo rĩu ĩyo. Mũthenya ũmwe rĩ, mũthenya ũmwe mũcirĩ Matirĩ manyugutwo magagũkorerera we. Kũkorerera. Mũndũ no ecirie nĩ puraki. Nĩ niĩ ndathire gũ sort Mũmĩtaga out puraki. Tiga kũmiuga ũguo biũ nawe. Ĩĩ. Nĩ niĩ ndathire gũ sort out mess ĩyo rũcinĩ ĩgĩgĩcemania bahati njũru. Na mũndũ. Ĩĩ, kwĩ ndiacemania na mũndũ na ngĩũra. Nĩ kũnyuguta wanyugutire. Ĩĩ, harĩ na handũ harĩ na kĩmũtaro. Ĩĩ. Na ngwĩte ũguo na kĩrĩa. Na kacuku kana kĩraĩ. Ĩĩ, nĩ kacuku. Nĩ tũhinda tuothe kanini na kanene. Nĩ tuothe. Mborera. Mungu hutoa watu mbali sana. Mbali. Kwĩ mũthenya ũmwe ndathire gũ sort out mess ngĩcemania na mwene nyũmba na nĩ arakarire mũno na nĩ njĩraga Shiko, Shiko nĩ pore. Ngĩkana mũno ngiuga atĩ niĩ nĩ Nĩwe njirani. landlord. Ĩĩ. Nĩwe warĩ landlord. Ĩni. Ngĩkana Na mũno. ndangĩaugire nĩwe tondũ ndakĩũĩ. Ĩni. Ũcotautaga. Ĩni. Na ngĩkana na ngiuga nĩ njirani na njirani akĩgũthagũthĩrwo mũrango na tũkĩng'ang'ana hau mũrango-inĩ. Mess ĩyo nĩ yaũ. Thĩna. Thĩna, I hate poverty. I hate poverty. Mũtũrĩre wakwa mũingĩ wa day college warĩ mũtũrĩre wa kwĩhinga. Tondũ kwĩ ndathire thikũ almost 90 na mũgate mbobũrũ, ngagũra mũgate, ũkarĩa rĩngĩ piece igĩrĩ rũcinĩ na kamwe hwainĩ. Ndahĩnjĩte mũno. Thikũ cigana? 90, no na niĩ ngĩcitua thikũ cia mahoya. 90. Nĩ mũtũrĩre itangĩkenda kũwona rĩngĩ. Ndingĩenda kũigua ciana ciakwa kana cia ciana. Na ti mũtũrĩre ona ingĩwica ona thũ yakwa. Igerere. Ĩgũikare, ĩgerere. We nĩ ndaigua nĩ wĩka experience ka ghetto. We ndũrĩte thĩna no igua. Ndaigua nĩ wĩka experience ka ghetto. Ndahinga cukuru rĩ, ndathiaga o kĩrĩma-inĩ niĩ. Niĩ mũtũrĩre wakwa ndoĩ kũhoya tu. O kũrĩa ngakuĩra, o kũrĩa ngaumĩrĩra, o kĩrĩa ngagĩtuĩka, ngĩtue, ngĩtuĩke. Ngai nĩ mwega, nĩ ndahota kũrĩkia nginya college. Rĩu nderaga kũrĩkia college nĩ ũrĩkie atĩ wonete wĩra. Mũtũrĩre ndũrandigithĩria. Kwĩ station yetagwo Three Stones TV. Yes. Kana Mahiga Matatũ. Yes. Ndathiĩ kuo nĩgetha ngĩe na ujuzi wa wĩra. Na ndaikarire kuo mwaka wa mbere mũgima takuona ndururu ya mũndũ. Hĩndĩ ĩyo yakoragwo Westlands. Ndirakĩmĩona. Koguo ndaraiga mũkuru kwa njenga magũrũ. Ngagwa nginya harĩa University of Nairobi. Ngagwa nginya na kũrĩa Westlands. Mũtangathi Beatrice. Mũtangathi Beatrice. Ndarĩ ona kĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra. Mwaka wa kerĩ mona wĩra wakwa nĩ mwega. Oi. Kiuga reke tũreke gĩtũra ka 5,000 cia fare. Ndũkwĩyũraga? Ndikwĩyũraga, ngwĩyũraga nĩkĩ? 5,000? 5,000? Mũndũ ũmwe? Inyitaine? Ii. Rĩu mũtũrĩre ngĩigua nĩ ndĩrahota kũrĩha rent yakwa ya ngiri. Na nĩ ndĩrahota rĩu gũkĩrĩha nginya fare. He njana ĩtagwo Maina Kĩhumo. Ndiũĩ kana nĩ ũmĩũĩ? Yes. Njana ĩyo nĩ yatuĩkire ũteithio wakwa mũnene mũno. Ngai arathime Maina. Wa gũtũma kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kiumanũke na kĩmenyekane. Yes. Anytime kwĩna opportunity njana ĩyo nĩ yaheaga mweke. Ngai arathime Maina. Rĩu harĩa ceceni ĩyo yarĩ rĩ, harĩa yarigĩrĩirie rĩ, harĩ na mũkorobia wakoragwo hau nja. Ndataimanaga na avocado icio. Icio ndarĩaga supper. Ikiuga nĩ ĩruĩ. Ndarĩaga, ndagagia kũrĩa. Icio nĩcio ndarĩaga. Na nĩ ũndũ wa kũnyihia ũhoro rĩ, niĩ na rũgano rũrũ ndiraheana mbuzi tondũ wa kwĩgana kana kĩ. Aca, we are just No talking. nĩgetha mũndũ wĩ harĩa rĩ, Kwĩ mũndũ ũragerera maũndũ ta mau. Agĩe na kũũmĩrĩria. Yes. Nĩgetha amenye nĩkĩo. Kĩigaga. Warĩkia kũrugwo wega rĩ. Yes. Na wakirĩrĩria rĩ, ũthondekwo rĩ. Yes, yes. No gĩkwĩiga. No nginya kĩige. Very true. Kuma hau nĩho ndaiguire atĩ Njata TV nĩ yoka. Kwĩna mweke wa wĩra. Na kwĩna interview cirathiĩ na mbere na gũkĩ apply andũ magana na magana. Na out of magana macio twoirwo twĩ njana ithatũ. Niĩ no ndarĩ mũirĩtu na anake erĩ amemerekia. Oh, na anake angĩ erĩ ma DJ o ũĩ. I know them. Na hau niho mwathani ambĩrĩirie rĩu kwandandũra mũtũrĩre wakwa. Rĩu ndĩ Three Stones ndĩ kũrĩa ghetto rĩ, ngaiguaga nĩ ndĩratambũrwo mũno mũtaani no ndirĩ kĩndũ. Ngĩambia kũigua ũru, rĩu ngĩambia gũbanga ũrĩa ngũthama. Ngĩthamĩra na gũkũ Mbotela, Mbote. Yes, ndirakĩkuona rĩu. Ĩĩ, rĩu ngĩetha rĩu Three mbote ngĩthaga Ĩĩ. single room kega mbote. Ĩĩ, kena kĩoro nja. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ndio three stones. Ĩĩ. No o hĩndĩ ĩno ndĩramathia Ngai na kũhoya na kwĩhinga rĩ, njikarĩte nyũmba ũguo na ga TV gakwa ka inji 14 rĩ, hena kĩmũkonyo rĩ, hena mũtumia waragia karaviceni-inĩ. Niĩ ngĩigua ti mũtumia ũcio ũraria, niĩ ngĩigua nĩ niĩ. Ngĩigua ĩyo akĩrĩ thauti yakwa kĩrĩ niĩ ndĩraria. Wĩ nyũmba rĩu. Ndĩ nyũmba Ngai akĩnyonia kĩoneki ngĩigua nĩ niĩ. Ndiaikarire wiki igĩrĩ mwathani atahingũrĩte mũrango ũcio. No tiwe waragia. Tini ndaragia. Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia ũngĩ. No ũkĩigua tarĩ we. O mũtumia o ũĩ. Ũkĩigua tarĩ we. Ngĩigua nĩ niĩ biũ ndĩraria. Rĩu ngaigua biũ nĩ niĩ ĩ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmenya hena ũndũ. Thutha wa wiki igĩrĩ Ngai agĩtema njĩra. Ngĩingĩra njata. Ngĩambia kuona we kamũcara o kega. Gathabarĩ karĩ o karaihu. Kega. Kega. Na mwathani nĩ atũkinyĩtie. Yes. Harĩa atũkinyĩtie. Yes. Ino nyende kũmĩrĩria mũndũ mbuzi. Mũndũ Rĩu wĩ harĩa. ũrarĩkia, rĩu ũrarĩkia. Ĩĩ. Wacoka, wacoka waima njata. Ĩĩ. Wacoka waima njata. Gano kau nĩ ga part two. No, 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 no nginya tuge kũrĩa ũrĩ nginya thaa ici. O ndauma njata. Yes. Ndaima njata rĩ, gwagĩa na COVID. Na Na gũgĩthiĩ ũrĩa na gũgĩthiĩ gwathire. ũrĩa gwathire. Mwathani agĩcoka akĩhingũrĩra mweke. Yes. Na ngĩkora nĩ ndĩra host one of the most influential bishops. Yes. And legends in Yes. the media. Yes. Ĩrĩa tũngiuga ng'ũ thĩinĩ wa ũmemerekia na thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Ngĩkora kũrĩa Gĩthima Television. Yes. Kwa His Eminence Bishop Dr. JJ Gitahi, your good friend, your long time friend and your good friend. Nona mathĩna macio ũraria? Nĩ akwendete mũno, ugaga nĩkĩo kĩigaga. Salute for the king. Salute, salute sir. Bishop nĩ twagũ salute. Rĩu nĩkuo ngoragwo kũrĩa Gĩthima TV. Yes. Monday nginya Friday. Yes. Kuma thaa 4 tũgathiĩ ũguo nginya thaa 7. Yes. Tuma haha nĩkuo ngũteng'era. Nĩkuo ũrateng'era. Ĩĩ, tabarĩra Yes. ĩtagwo gũkinyũkia kĩroho. Yes. No every Saturday. Yes. Tũkoragwo twĩna Bishop Dr. Mũkoragwo hau JJ. na ndagĩtarĩ. Ĩĩ, thĩinĩ wa tabarĩra ya kwaranĩria. Yes. Tũkaria ciĩgiĩ ihiko. Yes. Tũkaria ciĩgiĩ mĩciĩ. Yes. Tũkaria ciĩgiĩ mũtũrĩre wa oro mũthenya. Yes. Yes. Mũthuri ũcio tumĩte nake kũraya mũno. Nĩguo. Mũthuri ũcio Poleni niĩ ndĩna homa. Pole. Aha. Mũthuri ũcio twamenyanire kĩndũ 1993 94 na kuma 96. Nĩguo. Nĩ rĩa tũcũna by then. Nĩguo. No nĩ ũrakĩona ũrĩa Ngai ekaga. Atĩrĩrĩ, Na kũrĩa akũrutĩte. Gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ Nĩ kũrĩ mũcara. Nĩ kũrĩ mũcara. Nĩ kũrĩ mũcara. Thũmbĩ yumaga thakame-inĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ngarama. Nĩ ũranyita? Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga my mother na my father manjĩrire ũngĩona Ngai agĩkũhe 50 nĩ agakũhe 100. Ũngĩona ũkĩheo 1000 no ũrĩringwo cigana? Oheana karũgano ka ũrĩa ũkĩte. Thaa ici Ngai ndangĩigua thithi agĩkũhe mirioni 10. Hallelujah. Arakĩmenya no ũhote kũmanage. Hallelujah. Na ndirĩ handũ ndaigua ũkiuga nĩ waitangire. Na ũngĩhokerwo kĩndũ kĩnini. Yes. Ona kĩu kĩnene. Ona kĩu kĩnene. Ngai no akwĩhokere. Yes. Kuma ndauma form 4 nĩgetha nyingĩre campus yarĩ mĩaka 6 ya ruo rũingĩ. Warĩ youth. Nona Warĩ youth. ũrĩa andũ matwaragwo youth camp. Wambe wĩke zoezi. Ĩĩ, nĩgetha ũgĩũka cukuru wĩna experience. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ nginya ona thaa ici maũndũ marĩa ũreka nĩ maũndũ ma mũtumia, nĩ maũndũ mabarĩrĩre. Maũndũ mena ũgima. Maũndũ mena ũgima. Niĩ ndarutĩirwo nginya mũrango thingira na ndirica nĩ my father. Tondũ arenda kũnyona kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Arenda thiĩ nĩgetha njũhĩge. Na noguo ndohĩgire ni. Na nĩ ũrathikĩrĩria. Na ngwĩre kaũndũ kangĩ. Nona matukũ macio mothe wa experience mahoya-inĩ. Mahoya maya wehingaga. Tondũ thaa ici ũngĩrwo ũhinge thikũ 7 nĩ hinya, ndũngĩhota. No ũthire 3 kana ũgĩthiĩ 7 o ũtukũ no ũkarĩa. Marĩa makoragwo me security yaku mũtũrĩre-inĩ. Nĩkĩo hĩndĩ ĩyo kwahanaga ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũikarĩte wega thaa ici. Tiga mũndũ no eteire. Na ũrĩa ũretua njuanji mũno nĩ njoka rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtagereire hĩndĩ ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathi ngong'u. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathi kateroni. Nĩ ũrathikĩrĩria? Na ndĩraria ũhoro wa andũ arĩa thaa ici maikarĩte wega. Wanyita? Wakoraga mũndũ arehinga thikũ 7 tarĩ gũbucia kwa ritho. Nĩwanyita? Thikũ 21 ti ta kĩndũ. Ah, rĩu ũguo nĩ kuga atĩ Oya. ũyũ ũraria ũhoro wa kĩ we nona gĩthũrai nginya taũni nona taũni nginya kũrĩa maili saba na kũrĩa ciranga hau twagĩthiaga na ithaa na nuthu na hĩndĩ ĩyo ti gwaku wathiĩ nĩ andũ mamũheaga toro na nĩ kanyũmba ka ndoro ga ciringi 150 na nĩ wakoraga nĩ macenjirie kuburi na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa ita cia ũtukũ ũgakora nĩ macenjirie kuburi kana nĩ mathire gĩcagi ningĩ ũgatuĩkania ya reri woka gĩthũrai woka gĩthũrai ũgakora ũyũ nake nĩ athire gĩcagi. Nĩ ũranyita haha twathiaga na ithaa na nuthu no thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Beatrice ũrathiĩ ũkahũra ngari yaku mwaki ndũngĩheo ũtambĩte kũgerera kũu. My father anjĩrire atĩrĩrĩ, Nairobi ũngĩona mũndũ wathiĩ Nairobi na aheo indo hĩndĩ ĩyo ĩyo aingĩ ao nĩ macokaga gĩcagi. Ĩ, aingĩ ao atĩ ũke woka kwa your sister woka Kĩige. Ngai akũrathime kinya kĩu Kĩige. kĩige wanjie nginya atĩ we nĩwe ũcapotaga sister yaku. Eh, atĩ thutha wa mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ ũramanĩnji mirioni 5 mirioni 10 nĩ ũhũthũ ũgacoka gĩcagi. Ti aingĩ ao. No ũngĩamba kũgerera mathĩna macio Tũmenye marĩkũ twĩho. wagerera Ngai agũtĩrĩini agũthondeke Ngwĩre thaa ici. akũharĩrĩrie. Ngwĩre thaa ici uga nĩ ndũgacoka hau. Amina, amina. Rĩu ngũrie rĩ, no ũcoke natharĩ? Ndingĩcoka. No ũcoke class 1 kana class 2 Ndingĩcoka. kana high school? Ndingĩcoka. Ũguo nĩguo thĩna ũkoragwo ũhana. Koguo mũndũ wĩ thĩna-inĩ mbuzi ũmũthĩ tondũ kũrĩ tiguo maragerera mũico, tiguo mũico. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩa thĩna na ciana ciake. Nawe warathimirwo Yes. ndũkanae kũriganĩrwo nawe. It is tondũ true. thĩna witũ mũno mũingĩ nĩ kũriganĩrwo. Kũriganĩrwo. Na no njĩre tũririkane. We nĩ wonete njana ciũkĩte cigathi wega. Ithiaga o rĩmwe mũndũ ine eh, ithiaga niĩ nĩ rekondete nyĩmbo makĩria ma nyĩmbo 400 singles 1 2 3 4 ndanjirie kũina 1994 ci hau na nĩcio tũrĩaga. Kwĩna companies ciria citũheaga mbia na nĩ kũrĩ mũndũ ũragũtha kamwe tu koria mũinaga kĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ona ngoro ti kũina biacara-inĩ. Biacara-inĩ ingĩ ũkona nĩ oka nĩ arathimwo akarigwo aya ndakorire Kamwĩkaga atĩa? Karĩ kĩmekaga. Kamũrutaga wĩra atĩa? Kamũrutaga wĩra ũrĩkũ? Kamũhũthagĩra strategy kamũtakona ma idea. Yes. Matirĩ hakiri. Wĩra wao no gũkoma na toro. Nĩ ũru. Nĩ ũru kũriganĩrwo. Nĩ ihinda rĩa mũndũ rĩkinyaga na no nyende twambe tũhũrĩre tharutia andũ arĩa othe wagweta haha kuma mwarimũ wa mbere ũrĩa warealize rĩtwa Beatrice. Beatrice. No thikĩrĩria. Mũrĩmi wa wanyandĩkĩire macairi ndĩ primary. Yes. Mr. Muriu. Mr. Muriu he mutumia njiguire wagweta Mrs. o mwarimu Waifuke kana Mrs. Mwangi. Mrs. Mwangi. Yes. Kuma hau ũguo no nyende tũririkane Airĩtu arĩa mahire uniform. Yes. A Waigwe. A Waigwe. A Nyambura wa Waigwe. A Nyambura wa Waigwe. Angĩ Nyambura wa Ndirango wa kũrĩa Koimbĩka rũgongo. Yes. Na kairĩtu karĩa kahire kĩratũ. Kĩratũ arĩa marĩ kamũkawa harĩa Gathĩnja. Nyokabi. Ũngĩ nake something. Ũngĩ nake etagwo Nyokabi aheaga iratũ uniform. Oh my God, there are so many. Yes. Marathimwo mũno nĩ Ngai. Na tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtungatĩri Joan Oh, yeah. Ngerũro. Na please no nyende Joan angĩona thenema ĩno onake no twende oke gũkũ mĩtambo-inĩ Nĩguo. tondũ nĩ njũĩ towe anyitĩrĩire Nĩguo. ananyitĩrĩra airĩtu aingĩ Aingĩ. na mũtungatĩri Ngai witũ arokũrathima. Na nĩ ngwenda ku appreciate Bishop Paul Karanja. Yes. Atungataga kũrĩa KAG Katoloni Mountain Prayer. Yes. Nĩwe mũtungatĩri wa kũrĩa Katoloni ũrĩa watũmire rĩu ũthiĩ cukuru. Ũratũmire thiĩ cukuru. Yes. Na akĩnyitĩrĩra mũno na ndĩ o cukuru. Yes. Ngai wa muoyo akũrathime mũno baba askofu. Amen. Na njoke mũtungatĩri wakwa Bishop David Njoroge Yes. kũrĩa Gĩthĩria Ehe. na Pastor Martha Njoroge. Yes. Acio no nĩ matuĩkĩte ũteithio mũnene mũno Yes. harĩ niĩ. Yes. Andũ nĩ aingĩ mũno ingĩcokia Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ ngatho. atĩrĩrĩ Beatrice, hĩndĩ ĩrĩa wona ihinda na Ngai akũhe kanyamũ gaku ona ngorwo nĩ mĩaka 10 ĩgĩthira ĩgũthira ũgathiĩ ũkonaga andũ acio ũmwe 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 o mũndũ akanyua gacukari gaku mũndũ nake akauga Ngai akũrathime. Amina. Nĩgetha rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũririkana harĩa waumire. Harĩa waumire. Na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Bishop JJ ngatho Oh, yeah. nĩ tondũ wa wĩra mwega akĩrutĩte onake Mũnene nĩ ũndũ wa mũno. Gĩthima company Mũnene mũno tondũ kambuni na ĩyo agatũma nginye harĩa itarĩ Yes. ndakinya Yes. na ona menyekane kũngĩ itaramenyekanĩte. Yes. And so nĩ apurĩte rũrũ nene mũno mũno na kambuni ĩyo ĩgakua aruti aingĩ a wĩra Nĩguo. Aingĩ arĩa tũkoretwo tũkĩhaco nao angĩ monagĩra cukari hau na ngorwo nĩ tawe thaa ici ngwĩciria no kĩama kĩa Ngai tondũ gũkĩona Ũmũhostage arĩ we. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ no nĩ kũngĩakĩonekanire mũndũ Makĩria ũngĩ. aingĩ. Githĩ ti aingĩ? Moĩ kwaria wega. Arabu. Mathomete makĩria. Arabu. Mũno aingĩ. No menye thuri ĩyo nayo ti atĩ Aingĩ. no thuri ya kĩrathi. Nĩguo. Ndĩngĩgĩthiĩ gũikara hau thi atĩ na mũndũ oro ũguo hau. You see? Nĩguo. Ũguo rĩ, onake no tuge Ngai amũrathime mũno Mũno. we na famĩlĩ yake. Nĩguo. Mama Elvin Nĩguo. na ciana ciake. Etagwo senator. Senator. Yes. Othe Ngai Amarathime amarathime. mũno. Na tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa mathaa. Na no tũtanarĩkia mbuzi rĩ, tondũ next year nĩ ndĩrambĩrĩria nĩ ngwambĩrĩria kũgĩa na kaũndũ ga kũ reach out kũrĩ airĩtu kũrĩa macagi-inĩ, macukuru-inĩ. Ndoka ndakũhoya katoni 10 cia sanitary Ngakũhe towels. 20. Kahe 20. Ndiũĩ maũndũ macio nĩ ndĩkĩmoĩ na niĩ Nĩgetha nĩ njũĩ kũrĩa twambĩrĩrie gũkinya nginya kũrĩa matũra-inĩ. Ndiũĩ kũrĩa kĩrathimo kiumaga. Amina. Ĩni. Rĩu nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo ndagũtarĩria rĩ, tarĩki 11 gũgakorwo gwĩ Sunday, nĩguo ndĩrakũngũĩra mĩaka 7 ya ũmemerekia. Rĩu mĩaka ĩrĩa actual ya the real thing, mĩaka 7 ya ũmemerekia. Na tondũ no nyinaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani, mũndũ angĩthiĩ YouTube channel yakwa Betty wa Macharia nĩ agũciona rĩ. Betty wa Macharia official. Tũrugũrie album njerũ Sunday ya tarĩki 11. Na nĩwe wĩ mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa Ndĩ mũgeni? Ĩni. Wa mwĩtĩo. Ndigakwagĩra kanyamũ, ndigakwagĩra ngiri icio. Ngiri ũ icio. Atĩ ngiri cigana ici? Ici no nginya ngakũhe. Ũ icio. Mbuzi. Mweri 11. Mweri 11 na gũgakorwo gwĩ Sunday. Wakorwo gwĩ Sunday. Oh yes. Kũrĩa Kũrĩa kanitha-inĩ wa Priesthood. Priesthood Fellowship Church. Kũrĩa kwa Bishop JJ. Na presiding minister Timothy Kavu, mũrata Timothy witũ. Kavu, yes. Mũrata waku mũno. Yes, Na my mũno. boss. Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Na we no nginya ũkorwo kuo. No nginya. Na timu yothe ya nĩkĩo kĩigaga. Tũgakorwo hau twĩ ta media fraternity. Nĩ ĩgakorwo ĩkĩmemerekia live. Ĩmwe kwa ĩmwe. Kuma Kawa West. Kwa His Eminence Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Matongoretio nĩ CEO wao. Mbuzi Day. Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo Nĩkĩo kĩigaga. kĩigaga. Gĩgakorwo kũu kĩyarĩte. Na no njuge atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ hau Nĩguo. na nĩ ũkuona video ĩno na rĩngĩ wanona Betty wa Macharia media itiganĩte na no wende kũmũnyitĩrĩra Nĩguo. na njĩra o yothe, ona no ũmũthondekere bana. Nĩguo. Bana ndĩrĩ goro, nĩ ngiri ta 10. Kuma hau ũguo ona no ũmũrĩhĩre MC. MC ndarĩhagwo goro nĩ kĩbaũ. Ona no ũmũrĩhĩre public address, itirĩ goro, no mbeca ta icio. Kana kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo ũngĩenda gwa kũnyitĩrĩra Betty, ũka wĩ karibu na no ũkorwo wĩ kũnene, rĩngĩ wĩ diaspora, wĩ Gĩtarĩ, wĩ Mombatha, tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, aciari arĩa mũtũciarĩte, na mũno mũno aciari a Betty me harĩa marĩ. Nĩguo. Na ona arĩa tũtarĩ na aciari mahurũkĩte, ciana cianyu citiorire. Ona korwo mwana no agerere maũndũ maingĩ mũno none ta aramenwo, ndagĩka ya mũico nĩguo ũrona ndwarĩ mũmene. Ngai witũ amũrathime mũno na amuongerere matukũ, inyuĩ arĩa mwĩ muoyo na arĩa tũtarĩ na aciari, marohurũka thayũ. Na no nyende mũno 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 airĩtu ta aya. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ta ũyũ oka haha aheana rũgano ta rũu, we wĩ harĩa ũrĩ ũragerera mathĩna ona manene gũkĩra ta macio Beatrice agereire, kana ona manini gũkĩra ta macio Beatrice agereire, ũkamenyaga ndũrĩ wiki na ũkamenya wĩ handũ ũrathiĩ. No nyende ũtige namba yaku ya thimũ Nĩguo. nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũ support Nĩguo. na njĩra o yothe. Namba yaku nĩ njũĩ nĩ zero seven 727 two seven 299 299 108. 108. 0727 0727 299 299 108. 108. Iyo nĩ namba ya Beatrice wa Macharia kana Beatrice wa Macha. Akwĩrire nĩ wa kũrĩa South Africa. South Africa, Koimbe na kũrĩa irĩma-inĩ. Na no nyende ithuothe kanini na kanene, aini na atungatĩri, tarĩki 11 mũthenya wa Sunday tũgathiĩ kũnyitĩrĩra Beatrice nĩgetha ona ithuĩ rũciũ tũkona andũ a gũtũnyitĩrĩra. Nĩguo. Ciugo ciaku cia mũico. Ũgakorwo wĩ mũthenya wa mwanya mũno wa gũkũngũĩra Ũhotani wa Ngai na gũcokeria Ngai ngatho, kũndũ twambĩrĩirie nao memerekia ona kana cukuru, amwe ao matirĩ muoyo, angĩ ao matiahotire Very gũthoma, true, yes. Angĩ ao nĩ marwarire, matũrĩte marĩ arwaru. Noguo maũndũ marĩa mothe Ngai anjĩkĩire, ngaigua nĩ ngwenda kũgĩa na mũthenya ũcio special wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Niĩ ngwĩra mũndũ wĩ harĩa atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ thĩna-inĩ, atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe. Kuona atĩ wĩ muoyo, Ngai arĩ ona mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Njoke njĩre mũndũ, mũndũ ũthiaga handũ haraya hena ngoma irũaga nake. And let me tell you, shaitani ndagakũhũra ũtarĩ kĩndũ. Ta rĩu rĩ, Jesu aciarwo rĩ, Herode ithe ndarũaga nake nĩgetha, tondũ nĩamenyaga nĩ njata. Akĩmenyaga nĩ weũ. Ona Musa rĩ, Ĩ noguo. Farao arakĩmwetha mũrage. Sorry. Pole. Nĩamwethaga. Great destinies attract great battles. Destinies iria nene nĩ cietetaga mbara. Bata mũnene nĩ ũmĩkũrane na ũmĩrũe wĩ ta Ũmĩrũe. Mũndũ mũgĩ. Thengiũ mũno, Kambori Birthday, CEO wa Nĩkĩo Kĩigaga. Oh yes. Nä njå atä kuma haha gå thiä na mbere, ona interview ĩyo ĩngĩ ũkanjĩka, tũgakorwo twĩ studio ya Nĩkĩo Kĩigaga. Thank you, Well Jesus. furnished. Ũguo noguo tũrabanga. Interview ĩyo ĩngĩ ngoka, ngoka studio ya Nĩkĩo Nĩkĩo Kĩigaga Kĩigaga Television. Television. Asante sana. Onawe Ngai akũrathime Amen. na wĩke maũndũ mega. Na ithuĩ gũtirĩ mũndũ twahoera ũru, andũ othe twamahoera wega. Maandĩko mangĩ maugaga tũrathimanage no tũtikarumanage. Na mũtikariganĩrwo nĩ kũhũrĩra thimũ 0723 023 684. Ĩyo nĩyo namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, na arĩa marahũrĩra thimũ, Ngai amũrathime. Na namba ĩyo mũndũ ũgĩtwo Beatrice aheana yake ya thimũ, no ũmũhũrĩre thimũ ũkĩenda kũmenya maũndũ mangĩ matiganĩte, no ũmũhũrĩre thimũ ũkĩenda gũthiĩ mĩtambo-inĩ ĩyo akoragwo. Mũhũrĩre thimũ. Kana direction ya kũrĩa Kana Kahawa West. Direction, yes. Kahawa West. Nĩ harĩa roundabout, by the way. Yes, na no ũkorwo ũkĩenda, hihi no ũkorwo ũkĩgerera mathĩna ta macio Beatrice anagerera, na no wende kũmenya hihi nĩ atĩa ekire ũndũ ũngĩ akĩmanuva, mũhũrĩre thimũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ndiũ kana ũririkane kwĩ hĩndĩ twambĩtie rĩrĩ mĩcemanio ya keshas? Ũririkane kwĩ hĩndĩ twambĩtie mĩcemanio ya keshas, na nĩ tondũ yakinyire handũ ĩkĩrema nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ mũrĩrĩha macini, no nĩ mũrĩrĩha kĩ, nĩ mũrĩrĩha Halls. kĩ, halls na kĩ. Very soon nĩ tũkwambĩrĩria keshas icio ithatũ harĩ mwaka. No tũngĩgĩa na andũ makuga atĩrĩrĩ, no mende tũgũre sound kana tũgũre microphone Yes, akĩrĩ wega. kana tũgũre kĩ, Akĩrĩ no wega. tũhote gũkinyũkia tũthiĩ na mbere Tũhunjie makĩria. Ngai. Tũhunjie Ngai. Na Ngai no arĩ marathimaga. Amina. Tondũ Ngai ndarĩhaga wega na ũru. Ndũngĩka wega Ngai e igũrũ age gũkũrĩhĩra Oh, yes. kana age gũkũrathima. So Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ aromũhingĩria ũguo mwĩrirĩirie, na Ngai witũ aromũhingĩria ũguo mwĩtarĩte, nĩ tondũ etagwo Ngai. Asanteni. Asante. Thank you.